Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ. Maiko nĩ aragĩthire karũtha hanini. Koguo akĩmuona ũgakĩmũgũrĩra kanyamũ kega karĩa ekwenda, atĩ gũtirĩ na mĩkana. Rĩu mũndorere mũno mũthuri ũcio kũrĩa arĩ. Afilipi 4:8, Afilipi 4:8 roiga, ngĩrĩkia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma ma, matĩĩku, ma kĩhooto, matheru, ma kwendeka, ona ma gĩtĩo. Nĩwaigua Mũnyoi? Ndaigua biũ. Atĩ ngĩrĩkia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, ũkururĩre hau, marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ ma ma, maũndũ matĩĩku, na maũndũ ma kĩhooto, maũndũ matheru, na maũndũ ma gĩtĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩnyita ũgeni. Wa Mabati, karibu sana. Thank you. Nderwo wa njĩra wa Mabati, karibu. Thank you mũno. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo. Ĩni. Ndũkĩgeithie andũ. Thank you mũno Waihũra. Thank you mũno Waihũra. Ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rwega. Mũno mũno ngeithie aikari a kũrĩa gwitũ Mathĩra na kũrĩa gwitũ Magutu kũrĩa Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wanjĩra wa Mabati na nyumĩte kũrĩa Mathĩra. Atĩrĩ, na warĩ MCA we? Ĩĩ, ndarĩ MCA. Ndathurĩtwo Yarĩ kũrĩa mbunge ĩrĩkũ? 2017, 2022. Na nĩ gũthurwo? Ĩĩ, ndathurĩtwo na kĩama gĩa PNU hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Jubilee. Yani against the grain. Yes. Na ngĩgĩthiĩ, gũkĩ defend gĩtĩ 2022. Unfortunately, tũkĩrĩkanĩra na aikari a Magutu. Nyambe thiĩ maternity leave hani. Nĩ ngũcoka. Yes. O koguo ndwathire, ndwarĩkirie. No ndathire, rĩu ndũngĩkiuga atĩ ndũgũgĩkorwo harĩa baroti-inĩ. Yes. No makiuga ũkarere kana, tondũ Ĩni, aigua tondũ kiugo maũndũ maternity. macio mothe makĩrĩ maitũ wa ihũra. No, no, no kũria ndĩrĩa Ĩni, atĩrĩrĩ, o, ũgĩthiĩ kũrera kana. Ĩĩ, na rĩu ndũĩ nĩ mwanake rĩu ũrathiĩ Rĩu nĩ mũndũ thukuru. mũgima. Ĩni. Ena birthday cigana ũna rĩu. Kabisa. Ũcio nĩ Wanjĩra wa Mabati, nĩ, wakĩigua nĩ, mũthathaũri wa maũndũ, nĩ wakĩigua akĩrĩ MCA gũthurwo ngwĩciria Magutu Ward. Yes. Charles Mũnyui, karibu sana wakiri. Asante sana. Ndona ta wĩna nĩ ndũ ĩyo nĩ kĩraũni? Gĩkĩ. Nĩ kanyamũ kega kau. Nĩ karĩ ũndũ karoiga? Aca. No gũthakaria. Rĩu no ũngĩthiĩ wĩrorere wĩ mwena ũrĩa nĩ ũkuona ũthaka. Geithia andũ, Mũnyui. Thank you mũno. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Kĩamba, Kiambu, Ndenderũ Ward, Kiambu County yothe. Gwitũ nĩ kwega, Kĩamba ya wĩra, tingiuga kwĩna thĩna. Tigĩtũraga tũnegenaga hingo ciothe, ngwĩciria rĩmwe nĩ tũkenda tũgoka haha tũkauga, Mwathani nĩ agĩtũrathimĩte, nĩ arũgamĩte na ithuĩ, na ndakena nĩ gũcemania na wa Mabati. Na ndiũĩ andũ akwa ake mamwĩrire we ambe athiĩ, arere kana. Athiĩ maternity acoke oke. Niĩ ndiũĩ a gwitũ maregire gwĩka atĩ na niĩ nĩkĩ. By the way, we wa Ndiakĩrĩ na, assignment ndiarĩ ĩyo. na ndeto ta ĩyo, niĩ no kũhurũkio. Ona itarĩ ndĩrambia thabarĩ. Ona mbotire kũingĩra. No ngwĩciria No, no, ta nje, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo mwaga rĩega. kũrakara nĩkĩ? Niĩ nĩ ũrata ingĩkorwo ndĩ na Ũrakarĩre, Grace, atĩ atĩrĩrĩ, ũkagwa, ũgacoka, mũnene, ũkagwa, ũgacoka. No ndũĩ kura ti ciaku. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathondeke kura nĩ ciao na kura nĩ cia, No, nĩ no, cia- andũ makĩrĩaga kura indo ciake. ikĩrĩ ene. Niĩ ona ndinaiga he mũndũ ũrĩte Ta kĩndũ rĩu we gĩaku. mana rĩa ciaku, nĩ njũĩ mana rĩa ciaku. Mũthuri ta rĩu tondũ nĩ gwaku nĩ gũkagwo na andũ mũkarĩanĩra rĩ. Ndũngiuga atĩ andũ nĩ marĩte indo Andũ ciaku. acio nĩ arata akwa. Thĩna waku nĩ ũmahe kĩndũ kĩu ũkĩ expectagia atĩ makũhe kura. Nĩ ti kũgũra wagũra. Mũndũ ũgũka gwakwa nĩ mũrata. Ũrĩa nĩ wĩra ngũthiĩte. Nawe ũkĩmũhe rĩ, tondũ ti gũkũiya akũiya rĩ, ndũnamũhe nĩguo akũhe kura. No angĩkorwo wamũhe nĩguo akũhe kura, wagĩrĩirwo nĩ gũturwo. Ta gwitũ, No angĩkorwo no ta gwaku ũndũ kana gwakwa rĩ, gwĩtagwo ũtana. Yes. Na wewe ũragwo atĩ ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ona ciana, ona siasa nĩ ũtana. No nĩ gũkĩrĩ andũ matende, makĩragia, Ũgatuĩka rĩu ti ũtana rĩu nĩ ngũne nayo une, na hau nĩho thĩna ũrĩ na ngwĩciria issue icio nĩcio tũkwenda tũ address. Ti ũru mũndũ oke na ũtana wake ona mũthamaki ona tene, ona hĩndĩ ya tene nĩ wathiĩ kwa mũthamaki we nĩ gwakoragwo na irio nyingĩ mũno na indo cia kũhũthĩra itarathũkia mũndũ mwĩrĩ na maũndũ mangĩ tũtangĩarĩrĩria haha TV-inĩ, no na nĩ wainũkaga na kanyamũ. That is normal. Na ĩndĩ ĩyo na mũndũ ũcio nĩ Ũngĩthiĩ kwa mũcagũre. mũthamaki nĩ ũbatiĩ kũinũka moko matheri? Aca, no akorirwe mũthamaki Nĩ ũbatiĩ kuma na cekeri. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma na kaũndũ, tondũ rĩrĩ nĩ uma kũu ciana nĩ ũgũthiĩ gũciĩra na andũ arĩa angĩ nĩ ũkũmera nyuma kwa mũthamaki, nyuma kwa ng'ania, ũgũkĩaria na njĩra ĩrĩkũ? So I think to me, no ũcio akĩrĩ gĩtĩ-inĩ ti atĩ arakũhe nĩguo mũcagũre, koguo already arĩ o ũthamaki-inĩ No ũcio. ito tau ndagĩcemania na andũ maranjĩra o nĩ mbeca maracokanĩrĩria, maranjĩra andũ mũgĩcuhũka gũkũ andũ makĩnegena rĩ, niĩ nĩ mwere, niĩ nĩ mwere ndĩraharĩria Na nĩkĩo mwena ũrĩa ũgakorwo ũkĩrĩa, niĩ nĩ ngathiĩ njigĩrĩre. Na ngwĩciria nĩkĩo tũkire gũkũ nĩguo rĩrĩ twarie maũndũ ta macio, tũranie kana nĩ mega kana nĩ moru, kana nĩ ũgwĩka ũguo nawe expect maũndũ ma mena mũtaratara thĩinĩ wa ũkũria wa matũra, kana ũgwĩka ũguo no ũrĩkĩrie hau na uge kĩu nĩkĩo kĩragũtwarĩte mũtaratara-inĩ wa ithurano. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ njũĩ Mercy nĩ ũkũnengera ngathĩti cia ũmũthĩ, tondũ hena kaũndũ hau ndona ingĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ wa mabati, atĩ kũrĩa rũgongo nĩ gũcenjanagio mbeca, na nĩ ũronire former DP akiuga ũhoro wĩgiĩ nĩ aheagwo 2 birioni, president nake agoka akauga etagia 2 birioni. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu ti kũrĩa mbunge kana kũrĩa council kanjwĩrĩ kana atĩ kana kĩtĩ kana nĩwenda gĩtĩ kĩa PS kana gĩa C, tondũ twĩragwo na itĩ anga nĩ igũragwo, ndiũĩ kana nĩguo ũguo. Nĩ igũragwo. Atĩ gũtirĩ atĩ qualification nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu ũkaigua akorwo nĩ ta ngeithi ona iria cianekwo kuma hĩndĩ ya corporation, hĩndĩ ya itinga na nyayo, itinga na ngũkũ, ũgoka ũguo ũgoka nusu mkate, ũgoka 2013, atĩ no nĩ ciaca ikoragwo ciĩhithe mũno, no rĩrĩ rita rĩa mbere rĩu nĩ ironanirie atĩ kana nĩ ngeithi kana nĩ atĩ nĩ indo. Rĩu andũ gũkauga atĩrĩrĩ wa mabati, koguo ateti nĩkĩo matũcokanagĩrĩria nĩguo matũhũre mũnanda, koguo tũkoragwo na ngĩona hĩndĩ ĩmwe cartoon gacorete mũthuri ti Odinga akuĩte rĩrĩ gĩkabũ kĩihũire thamaki athiĩte nakĩo. Nĩkĩo andũ manahenania ũguo. Icio nĩ ciaca ihana atĩa wa mabati? Wa mbere njuge, Waihũra, karũgano kau ka 10 birioni rĩ, niĩ ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wako tondũ ndikĩũĩ, ndirĩ na ũira wa ma. Ona Ũhoro ndauga ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩrĩrio mbia. Kũrarĩrĩrio ndacoka nginya mbia na thutha na nginya tuge 2020. Atĩrĩrĩ, na nĩ tũtue nĩguo hihi nĩguo wega nĩ atĩ mũnene wa bũrũri aroigire 10 birioni ici rĩ irarehagĩrwo andũ ake a kĩrĩma, koguo nĩ andũ aitũ maratwaragĩrwo, tũtiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma. No warora ũteti ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ, nĩ ũteti rĩmwe tũramba tũkariganĩrwo nĩ maendeleo kana twathurire thirikari nĩgetha ĩtũteithie atĩa. Ta rĩu ũngĩrora mũthenya wa ira, heane an example, mũthenya wa ira nyambe njokerie aikari a gwitũ kũrĩa Mount Kenya ngatho nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua. Atwĩrire tumĩre kwa ũingĩ tũkaribishe mũnene wa bũrũri, na akiuga mũnene wa bũrũri ena kĩondo mbeca igũka na ngũnia, na nĩ tũronire nĩguo irokire na ngũnia kũrĩa Laikipia na kũrĩa Nyĩrĩ, na andũ nĩ maraheirwo mbeca nyingĩ mũno. Economy rĩa kũrĩa Mount Kenya wiki ĩno rĩgũkorwo rĩrĩ igũrũ mũno. Koguo andũ nĩ mahũnĩte biũ. Andũ mahũnĩte biũ. Ona ũngĩrora wone atimia amami aitũ kũrĩa maracainĩte gũcaina na uniform, nao marainĩra mũnene wa bũrũri, no nake atanamba kũinĩrwo nĩ ũronire video iria irarĩ kũrĩa makĩgĩra mbeca kwa mũheshimiwa ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, tondũ nĩ tũrerĩtwo nĩ mũnene ndũgetĩkĩre kwamba gũthiĩ kũina kana kuga ngemi ũtambĩte kũnengerwo gĩbeti. Amenya Mwangi no agũthite twaga Ĩ, no athite tũngĩgweta marĩtwa ma andũ a mabati rĩ, nĩguo nĩ tũthitagwo. I Twetaga agree. tũkauga atĩrĩrĩ kũrarĩ gwa ateti I ananana nĩguo nĩma wathiĩ nĩma rĩ, nĩma nĩ ũrĩa rĩu video irangiumire ciĩna wabici yandĩkĩtwo kũrĩa wabici yake, nĩkĩo ndakĩgweta. Nĩkĩo rĩu ndakiuga tondũ nĩ video irakĩonekaga, ti ũhoro wa kwĩrwo kana wa nginyanĩrio, nĩ maũndũ tũronaga, na tondũ na ithuĩ tũrĩ na Kinya aikari a andũ aitũ marĩ o kũndũ kũrĩa rĩ, makenete mũno. Wa mbere, tondũ onao economy nĩ thũku mũno, mũndũ witũ. Even putting food on the table is a problem. Na rĩu rĩrĩa mami witũ athiĩ kũrĩa kaina, agakĩinĩra mũnene wa bũrũri, akainũka na 10 rĩ, 10,000 ti ciringi cia kuona o ũguo atĩ nĩ ũndũ wa kũina rwĩmbo nĩ makũrĩa. But unfortunately, warora mbeca iria ikũhũthĩka gũka kũrĩa kĩrĩma nĩgetha mũnene wa bũrũri athikĩrĩrio nĩ andũ rĩ, warora wacoka ũcoke rĩu next week andũ magĩthiĩ thibitarĩ, SHA ndĩraruta wĩra. Yuthi aitũ arĩa me cukuru matingĩhota gũthoma. Warora maũndũ macio ũkarigwo priority citũ ta bũrũri rĩ irĩ ha. That is the problem tũngĩkorwo nayo. Priority citũ irĩ nĩgetha tũkarehagĩrwo mbeca, tũkaingĩrio box na gũka kũreherwo mbeca nyingĩ takĩ, no warora mbeca icio rĩ, itirĩtũteithia mũno, tondũ ona watũhe irio mũthenya wa ũmũthĩ no wage. Kwĩragwo mũgĩkũyũ ugaga, "Ndũkahe thamaki, nyonia gũtega thamaki." Na arĩ korwo mũnene wa bũrũri no oke a make sure maũndũ marĩa mothe erĩire aikari a kĩrĩma, nĩ tondũ andũ a kĩrĩma mamũheire 4 mirioni cio, maũndũ macio mothe amerire nĩ akũhota gũtũhingĩria. Onakorwo nĩ agũgĩtũhe mbeca ũguo mũnyue uga mũndũ mũnene wa bũrũri ndũngĩthiĩ gwake ume kĩondo gĩtheri rĩ, no wega, no mũno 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 nĩ atũhingĩrie maũndũ marĩa atwĩrĩire, nĩ tondũ thaa ici gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twerirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kĩhingĩte. Ona ũngĩthikĩrĩria interview ĩrĩa ararĩ nayo, nĩũraiguire uga kinya nĩ akire bara ya Wamunyoro, na wĩira wa ma bara ĩyo yakirwo bara icio ciambĩrĩirie gwakwo in 2020 hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ũngĩrora bara ya kuma kũrĩa gũthiĩ kwa Mũkaburu, bara ya Gatung'ang'a, it was a 42-kilometer road, yarĩ 1.6 billion. Nĩ gũthira yathirire, ĩgĩthira ĩgĩakwo, yathirire around 2022 December, nĩrĩo bara icio irokire gũthira. Rĩu waigua mũnene wa bũrũri akiuga atĩ nĩwe ũrakire bara ya gũthiĩ wa Mũnyoro rĩ, agatũhenia tũrorete live, na aikari a itũra rĩu nĩ moĩ. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa twĩ namo. Tũngĩhoya tu mũnene wa bũrũri aiguĩre bũrũri ũyũ tha, athondeke economy ya bũrũri ũyũ nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩteithia, matikakoragwo metereire gĩa kũheo. Waiga atĩrĩrĩ, Yes. itanathiĩ kũrĩ mũnyui na rĩu ũreke nani ngũrĩhi, waiga mũnene wanyu aramwĩrire mumĩre mũkamũkĩre mbeca. Ta njĩra atĩrĩ wa mabati, tondũ Gachagua nĩ ararĩ thirikari-inĩ, ihinda rĩrĩa ararĩ thirikari-inĩ rĩ, we tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩaragia rĩ, we mwene nĩ maendeleo marĩkũ arehire? Ĩwe mwe Ũririkane- ĩtondũ kuma ĩtondũ rĩrĩ nĩguo tuge atĩrĩrĩ, kwĩna mũthuri wĩtagwo Professor Kithure Kindiki arokire hwainĩ mũthenya ũngĩ, no mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua kwĩ rĩrĩa ararĩ rĩrĩa gũtarĩ na mbara ici irananio kana nĩ cia mbia kana nĩ cia kĩ. Ĩtondũ nĩguo tuge atĩrĩrĩ, ndũĩ o mũndũ nĩ agũkuithio nũgũ yake. Nĩguo. We nake hihi mũkĩaria rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ arehire? Wa mbere ũmenye mwaka wa mbere no rĩo tũngiuga akĩrĩ thirikari-inĩ wega, ũgĩũka gũthira rĩu nĩ woka waikara mĩaka 2, nĩguo? No ndona rĩu twĩ mĩaka 2.5. Twĩ mĩaka 2.5, yes. Of course rĩu mwaka ũmwe nĩ kũgiana maragianaga na mũnene wa bũrũri. And nĩ ndĩraririkana rĩrĩa ndĩrarĩ director wa Tana Water, tondũ nda nda Aya, ũrarĩ ta mũnyui warĩ director? Ndĩrarĩ director wa Tana Water. Kaĩ rĩu ũtarĩ director? Ũira wa ma nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũnyitithanio na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩkia kũingatwo gĩtĩ, niĩ ndianinire wiki 2 itaingatĩtwo. Nĩwanyita? Gĩtĩ kĩa But deputy president kĩngĩnyitanĩra na director? Oh my friend, Thank you, you. you understand, ta rĩu tũtironire MPs arĩa me itĩ-inĩ kũrĩa makĩeherio itĩ-inĩ, arĩa othe marĩ mũrengo wa Rigathĩ wa Gachagua, othe nĩ mareheririo itĩ wote, na itinarehwo gwitũ kĩrĩma, iratwarirwo kũrĩ mũndũ ũyũ ndĩmwĩte baba, nĩkuo iratwarirwo. So watuĩka nĩ ũrakorwo mũno mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, ũrenderio guoya, ũkerwo tũrenda ũke mwena wa thirikari. Taririkana ũtekũgweta andũ, tondũ tũrĩkanie atĩ tũtikagwete. Nĩguo. Ũrĩ wakiri. What happened? No kwĩrwo werirwo gĩtĩ gĩaku nĩ gĩathira? Niĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo, wenda wega, akorwo ndũrenda gĩtĩ gĩkĩ gĩaku gĩthiĩ rĩ, ũtige gũsupport Rigathĩ wa Gachagua. Na niĩ rĩu ngĩkĩmera rĩu rĩ, nguota Rigathĩ wa Nĩwe Gachagua. wakũhete gĩtĩ? Nĩwe wahete gĩtĩ, yes. Oh. You know, nĩwe wahete Rĩu gĩtĩ. koguo Nĩwe wahete gĩtĩ. kĩeranio na andũ ake. Kĩeheranio ona to niĩ, ona twĩna kairĩtu getagwo Njoki ga kũrĩa Mathĩra. Kau kareheririo gĩtĩ kaũndũ bani mena mũtumia ũgwĩtwo Njeri. Acio othe mareheririo gĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkuruhanio. Mararĩ directors, ũmwe ararĩ Kenya Pipeline, ũrĩa ũngĩ ararĩ Kenya Ports Authority. Othe mareheririo itĩ. Ona my chairman wa kũrĩa kũrĩa ndĩrarĩ tana, after mĩeri 2 onake nĩ aingatĩtwo. Aretagwo atĩ ũcio? Etagwo Wanyaga. Arĩ my very good chairman, onake nĩ aingatirwo. Ithuĩ tũraingatirwo ithuĩ na ithuothe rĩ. Mwahetwo itũ nĩ kũmenyana na wa Mũnyoro? Not, not Ka nĩ exactly. Qualification? Nĩ qualification. First of all, Do you apply gĩtĩ kĩa directorship? Not really. Kana nĩ gũthukĩrwo? Nĩ appointment, is an appointment. Okay. Rĩu ndaappointitwo mĩaka 3, ona ndinagĩkorwo mangai ndanina mĩaka mwaka ũmwe. Atĩrĩrĩ, mũnyui, nĩ njũĩ wa mabati ũngĩmũra nona karaini karĩa arĩ na nĩ kega. Yes. Twakĩo tondũ na mace ndĩrenda ngathĩti cio mothe, he kaũndũ ngwendaga tũtwarĩrĩria haha onakorwo wa mabati nĩo rĩrarĩ kĩũria gĩakwa kiuma nĩ twĩragwo mbunge andũ nĩ mahakagwo nĩ twanerwo. Twanerwo a kũrĩa wa mabati maratũraga MCA nĩ mahakagwo. Twanerwo anga ona magavana ũkaigua gũkĩrwo ona ũgacoka ũgakorwo twĩna ciama-inĩ rĩ, andũ atĩ nĩ mahakaga ene ciama. Onaguo mũingĩ rĩ, atĩ naguo tũhana atĩ mũtongoria rĩ akoragwo aumĩte andũ acio aragweta atĩ maramũkagĩra rĩ, onake mũtongoria atĩ akoragwo aumĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. No niĩ kĩũria gĩakwa gĩtiuma hau, kiuma atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ngeithi kana mbara cia rĩu wabici ya igũrũ iroranio mbeca rĩ, na nĩ mabirioni ma mbeca, kana ũkaigua mũteti ũmwe ngwĩragwo ngathĩti nĩkĩo ngwethaga ngathĩti icio atĩ he mũteti ũmwe wathiraga kũrĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ baba kana nĩ kũrĩ a presidential candidate akĩmwĩra wakorwo nĩ ũkwenda ngũrehere rũrĩrĩ rwakwa ũrehe 900,000,000 na ngari mĩondoro zero mileage cigana ũna cia gwĩkĩra kambĩni. Ũngĩ ũkaigua kĩrwo ĩ nĩguo ndonye thĩinĩ wa partnership na kĩama gĩaku rĩ, amba ũnjĩkĩrĩre baribari ciringi 300,000,000 ĩhĩ nĩguo ndehe rũrĩrĩ rwakwa rĩ, rehe mbeca. Nawe mũnyui ũkĩrũgama ũkerwo amba onawe tiga ici cia kũrĩhĩra kĩama, rehe mbeca cigana ũna. Highest bidder. Nĩ kuga atĩ harĩ ciaca citũ cia bũrũri wa Kenya? Nĩ kuga ũguo nĩguo kũrĩ. It is the truth. Andũ nĩ maheagwo mbeca, na wamwe ũgaciragwo ta wa mũru na nĩ gũkĩragwo nyani haoni kundule. Ndiũĩ kana ũyũ nĩ kuga atĩa. Nĩ we nũgũ nĩ ĩkoragwo ĩ ndune mwena ũmwe, Ĩragwo no ĩno ĩngĩ ndĩonaga ũguo. Ĩthekagĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ. Yugaga ĩrĩa nĩ yatunĩhire mũno tondũ nĩguo andũ othe mahana andũ acio othe. Ona nĩ ũiguĩte conversation ĩyo, nayo nĩ wetirie cigana ũna, onawe ndĩang'ania nĩ wetirie, onawe nĩ wetirie ĩyo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya revelation, andũ korwo nĩ mamenye rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu mũraheo ndeto. And like my sister has said, haha tũtingĩũka kũ-defend andũ tuge twarĩ ho. We are not there. It is not possible kuga atĩ we nĩ ũĩ for a fact atĩ ng'ania ndahetwo kĩndũ kana ndetĩtie kĩndũ. Tondũ nĩo mararia. Tondũ nĩo Gatagatĩ-inĩ mararia kũrĩa makoragwo. Na magĩtania hĩndĩ ĩyo matiatwĩrire na makĩheana matiatwĩrire, ona iria manaheana matinatwĩra, na iria we wanaheo ndũtwĩrĩte, na iria ũhete Raila Odinga onacio tũtiũĩ. And money has exchanged hands, tũtige kũhenania. Na ũgacoka ũkanengerwo opportunities, andũ aku maingĩre mawĩra-inĩ nao magũthondekere mbeca makũrehere na makwandĩkĩre andũ aku. Koguo no age kũnengerwo mbia no andũ aku maheo mĩeke Mũnene ya gũthũkũmĩra mbia ũrehe. Mbia nĩ Kana nĩ both? Mbia nĩ ũkũneo. Mbia Ũkwamba ũnengerwo mbeca? Mbia nĩcio ũramba kuma nacio. Ikoragwo ciĩ cigana? Tondũ we nĩ njũĩ. Mũnene, niĩ ndirĩ ndakinya level ĩyo ya kũ-discuss mbeca cia mũthemba ũcio, but it must be insane money. Nĩ mbeca nyingĩ tondũ rĩrĩ Billions. Na mbeca icio nĩ ũndũ o ũrĩa ũrambatĩra ũrĩa wĩ worth more, o ũrĩa ũhotete gũ-convince andũ aku makaingĩra kĩraĩ kĩmwe ũrũraga nao ũkiugaga tarora haha tambo mbere ya twarĩtie tamba ũcoke harĩa ũtarĩ, gĩkabũ kĩu kĩna andũ aigana, ũgĩcoka kuga atĩ ũrane 3 billion, we thiĩ ũtare nĩ igana, we wona tarĩ igana ũkaiga nĩ ndona nĩ ma nĩ ingĩ no ithatũ no ikiage ndũkĩoe 2.5. Kamũraca. Ũkaiga no Abambata hanini. Nacio ici nuthu rĩ cikũneke ngũhe ministers maigana ũna kana ma, and that's the way it is. Yeah, ĩyo Ĩyo nĩyo theatre of politics. That is our country. Tukwenda ũrenda tuikare haha njamba ya wĩra twĩhenie atĩ bũrũri ũyũ rĩu nĩ araika othe matongoragia, atĩ rĩu ona nĩ ranking ya araika tũraiga nĩ ũrĩkũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. We have a big problem. Na andũ aingĩ ona wona magĩkaga maũndũ marĩa mekaga, ona gũtũ mobilize, ona gũtwĩka atĩa, kũ mobilize by way of kuonania nĩ niĩ ndĩ na andũ othe rĩ, nĩguo tũthiĩ thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thoko ĩyo ĩcetwo kando handũ atĩ mwena ũyũ mareke njamba ya wĩra enderie ho, nĩyo ĩna indo matunda marĩa maingĩ, reke enderie mwena ũyũ na aheo kanya. In fact, ona nĩ agĩe na ngĩti yake ya kũhĩtũkagĩra agĩũka gũkũ, tondũ we indo ciake itikwenda cikare harĩa thoko mũno Na parking itigathũke. Harĩa. That is unfortunate, but the way it is, yeah, it is the way it is. Na nĩkĩo wonaga ona gwathiĩ gũtuĩka nĩ kũranegotiatwo maũndũ marĩa maroka gũteithia mũingĩ, the issue of numbers does not arise. Ta rĩu nĩ ũronire ngathĩti ĩkiuga atĩ Senate nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdiscuss revenue sharing formula, the fourth basis. No rĩu all of a sudden icio namba mũtindaga mũkĩgweta haha, they count for nothing. Kinya ona mũndũ ũrĩa mwatwarire harĩa mbere rĩ, we arekwo managĩ na wanona mũndũ wa nyũmba, wanona a very critical time. Na nĩ ngenaga nĩ gavana wa Murang'a, by the way, na nĩ ngũtũra ndĩmũcokeirie ngatho, na gavana wa kũndũ gwĩtagwo Nakuru, Susan, hĩndĩ ĩrĩa twa discussagi that basis, maregire na kaunti ciao na namba cia andũ, na makiuga numbers, the number of people must count for something. Tũtigwĩtĩkĩra gũ support nyamũ ĩno mũreta anga kĩ win-win, yet formula ĩrĩa tũngĩenda nĩ ĩno ĩrĩa ĩgũteithia mbeca ciũkage gwitũ county, tondũ niĩ kwanza ndĩrakenda gũtuĩka gavana. Nake Marala, na no mũramuona arĩ o gũkũ, ndarĩ kũndũ athiĩte, na gavana wa Nairobi makiuga na tũtarakĩbatara mbeca. Nĩ ndĩ senator wa Nairobi, no Nairobi tũrĩ ega, na nĩ ndirikanaga akĩrumwo akĩrwo cioro cianyu, mũndũ oyaga agaikia ta ndiũĩ kana nĩ mabati magima ũkĩoya waikia na hau kana nĩ ĩkoragwo ĩkĩhana atĩa, but nĩ erirwo, na erirwo no less a person than the president then, akĩmwĩra Nairobi has a problem. Rĩu ndauga atĩ nĩkĩo wonaga mũndũ agĩcenjia ũkarigwo acenjia o rĩmwe. We nĩ arahota kũ negotiate hake, but when it comes to negotiating nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ rĩ, ũkamwaga in the mix, akorwo nĩ mũmbunge kana nĩ senator kana nĩkĩ, ũkamwaga when he is needed Kwenda most. kwa nĩ cost. Ta rĩu nĩ andũ aigana magĩthiĩ gwĩtia itĩ? Ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nyũmba nyingĩ Nairobi ĩno ũrona nĩ cia magovernors kuma 47 counties, tiga hica kanja ũkĩgĩaka gũkũ, tondũ kwarĩrĩ atĩ indo iria ciothe iboragwo county ciothe 46, indo icio ciothe maita maingĩ ciũkaga Nairobi. Ũraigua ũhoro ũcio? Na nĩ ũndũ wa magegania, na niĩ nĩkĩo njũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũraria mũno national politics, no ndirĩ ndaigua mũteti ona ũmwe, ona ũmwe, ona arĩa tũrauga nĩo baba na mama na brother na sister na nĩo magathiĩ kwa Ngai mbere ya tũthiĩte, ndirĩ ndĩraigua ũraria ũhoro wa county government, tondũ icio itiagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio, tondũ aingĩ nĩ beneficiaries a county. Nĩ Onao kũhitha nĩ marehitha. Onao nĩ maragĩra indo kũu, ũkoraga ena share yake kũu nĩguo ndakarie, tondũ nĩwe mũnene kũu, na wamuma nĩ ekwaria mbeca iria irarĩo nĩ county. Na niĩ ndigatiga kuga ũguo, it is the truth, it is known. No wĩrwo onawe wĩ gavana kwĩna kĩgĩna ũrĩtwaragĩra mũnene wa kĩama gĩaku. No wĩrwo kana nĩguo gũkoragwo kũhana, kana mũndũ ũrĩa wakĩambatĩra. Let me tell you, njamba ya wĩra twarega gwĩtĩkĩra ta atĩ njorera scenario. corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ, my friend, na mũno mũno ĩtongoretie, na ndirauga national government kũru, national government nĩ tũĩ nĩ kũru. In fact, no tigũtire tũkĩarĩrĩria, but I will tell you the level of corruption in county governments, na nĩkĩo ũrona ona andũ matiendaga kũ discuss appropriation bill, gũtiendaga kũ discuss finance bill, gũtiendaga budgeting process ĩmenyekane nĩguo andũ magathiĩ kũruta mbeca na supplementary budget meke maũndũ ma managĩ. Twatuire mũtaratara ũyũ wa even budgeting process nĩ wa gũte mathaa, tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũranindio gũikara tuge he ũndũ ũngĩ woneka na mbeca ikarutwo, na tondũ andũ matiũĩ appropriation yahanaga atĩa rĩ, nĩkĩ kĩa budget kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhũthĩrwo mbeca rĩ. MCA, as long as nĩ marawak nawe rĩ, you are home and dry, megũkũhĩtũkĩria kĩrĩa ũrenda. Ona national government level wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra not more than 10% ya mbeca iria appropriated, akorwo nĩ 4 trillion, nĩ kana nĩ 400, mbeca iria 400 trillion, no nĩ national government, national assembly nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhĩtũkĩria makĩria kũringana na kĩrĩa kĩoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe tũiguo supplementary? Nĩ ũrĩa nĩkĩ tũtũraga supplementary na tũtũraga na emergency, na supplementary nĩ ya emergency? Njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũiya. It is the easiest, na mĩtaratara ĩroka ĩtarĩ na maũndũ, ĩtarĩ handũ So ĩgũkagĩra. you can reallocate. Let me tell you, it's not even reallocation. Nĩ kuga he ũndũ wonekana tũtekũbangĩte. COVID nĩ yoka. Nĩ gwoka floods, nĩ gwoka kĩ, so Emergency. Tũtirabangĩria tũgĩka budgeting process, tondũ ririkana budget yanjagia nĩ ya mwaka mũgima. Process ti mũthenya ũcio atĩ tũthiaga gũthomerwo nĩ minister kũrĩa, ti ta tene, nĩ process yanjirie mĩaka na ta rĩu nĩ ĩthiĩte biũ haha tũrĩ, tondũ yanjagia kuma kĩambĩrĩria, budget statement policy, ĩgoka MDAs, ministries, departments and agencies makagĩa na mĩtaratara yao thĩ kũya line na mũtaratara wa budget policy ya thirikari ya bũrũri, for example, na county taguo. Nĩ mũtaratara mũraihu, ũthiaga ũthiĩte ũthiĩte ũgakinya appropriation na kũhĩtũka kwa appropriation bill, nĩguo ĩtuĩke rĩu mbeca irahũthĩka na njĩra ĩno. Na nĩkĩo ũraigua iti cia budget na appropriation no ũragĩrwo, tondũ ndeto nĩ kwĩirĩ. So what I'm trying to say is, waganu ũrĩa wĩ Kenya ĩno rĩ, njamba ya wĩra, is insane. Na andũ aitũ tondũ matuĩkire slaves cia kũrũmĩrĩra andũ, atĩ wona mũndũ acenjia uniform, rĩu nĩ aima timu ya Gor Mahia, nĩ aingĩra Thika, nĩ aingĩra Murang'a Seals, Thika kana United. nĩ aingĩra Thika United, kana nĩ aingĩra Kiambu for us ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ, tondũ ndigwĩciria nĩ kũrĩ timu ĩtagwo Kiambu for us. Na rĩkorwo Kiambu no tũkĩgĩe timu ta Murang'a Seals, honestly, yeah, no ndiũ kana tũkona mathaa macio. Nĩguo tũkore ũngĩrora ngathĩti ĩno na ngĩtia ngathĩti no ngakĩrĩ Yes. nyandĩkĩte aridi ta rora, ũngĩrora nĩ nyonire Kamau, onakorwo Kamau ndanahinyia wega. Ĩretwo nĩ The Politics of Hard Checks. Nĩwona? The Politics of Handshakes, yes. Neno ĩno nĩyo ĩrehete rĩu deputy president akiuga we mwene aofagwo 2 birioni to resign, ehere gĩtĩ-inĩ. Nake president akauga aca, mũthuri ũcio nake etagia 10 birioni. Rĩu rĩ, gwacokwo na thutha gwatuĩka atĩrĩrĩ, onacio ngeithi o toguo ũragweta rĩ, atĩ to ngeithi nĩ indo one ũngĩtuĩra tuĩra ngĩanini munyu kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũratana kwaitha maita maingĩ nĩ akwĩraga kwĩna andũ ndĩrarĩ nao na merekeire gũtahwo. Ndoete mbia cia andũ. Rĩu rĩ, ndũkĩmenye mũnene ũrĩa ũgũthinga mahoro tu toguo wagweta njoera itĩ, tondũ tarĩu ũngĩrora ta ODM rĩ, ĩraheirwo andũ ana maretwo technocrats, nĩ wene kĩama kĩa ODM. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ macio kwĩrwo atĩ kandũ kana nĩ mahakagwo kana matirahakwo rĩ, wagũkorwo tu rĩ narĩo nĩ ihaki rĩrĩ igũrũ, no tondũ mũingĩ ndũĩ rĩ, ũgaikara o ũkĩgĩte no atĩ atetia yothe nĩguo gũthondekagwo kĩama nĩkĩ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo ngagĩhũthĩra gwĩtia mbeca, ti tondũ wa gũteithia andũ. Atongoria aitũ nĩ matũĩ njamba ya wĩra, matũĩ mũno, na nĩ moĩ maranindio ndagĩka ya mũico, either mũndũ oke na mbia kana oke na kĩama kĩngĩ kĩrĩa mũrenda na kĩama kĩu. Athome ground. Ĩ, athoma ground ĩga nĩ kĩu rĩ, arũgoka rĩ, atwarwo handũ athambio na akumuthwo na ithatha na ihiga rĩhote kumuthagwo narĩo. Eta mosho mosho. Ĩ, ihiga to kumuthagwo narĩo kinya ũgenda gũtarũka, tondũ agĩthambaga rita rĩmwe wiki. Let me tell you, egũka na mũndũ ũcio gĩtĩ kĩrĩa mũramũgiaga nĩ inyuĩ mwokwanĩrĩra nĩ mwega biũ. Kĩndũ kĩrĩa ararĩ na thĩna nakĩo kĩrarĩ kĩũru nĩ uniform ĩrĩa arekĩrĩte. Our people know us. Our leaders nĩ matũĩ biũ, na nĩkĩo wonaga ithuĩ rĩrĩ, nĩtũĩ atongoria aitũ. We nĩ ũrĩ weyũria atĩ kuma kano no andũ acio, atĩ mũndũ ũyũ no ũtongoragia, akanyitĩrĩrwo nĩ ũyũ, akĩehera ũyũ agoka akaingĩra ũyũ aka plug in. Raila agakorwo e haha, nĩwe uma mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ manyitana, nĩ moka ona rĩu gũtirĩ ũndũ ũcenjetie Ũrakuga mũnene. nĩ gĩtamatu. Let me tell you, if we don't make things work, systems should work, utige gũtuĩka ũrarirae na mũndũ atĩ ũroka aumĩte kwa Jehova, tondũ Jehova nĩ egũkĩrehe andũ no ma na ma. Jehova nĩ akũheaga free will ya kũruta wĩra ũrĩa ũrenda, ya kwagana ũrĩa ũrenda, tondũ nĩ agagũcirithia ihinda rĩa mũico. What we are saying is, andũ aitũ matige gũtuĩka andũ a kũhenekana na flip flops, atĩ mũndũ ũmũthĩ nĩ mwega, rũciũ egũkũ, mũthenya ũyũ ũngĩ egũkũ. Watara history yake rĩ, gũtirĩ kũndũ ũtagereire, na nĩwe atĩ ũreterera gũkinyia matu-inĩ. It will not happen. Let systems work. Akorwo nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo haha rĩ, reke marute wĩra, gũtuĩke atĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩu magũtuĩka nĩ magwethererwo atĩ nĩ magwĩka atĩa. Nĩ twakinya mũtaratara mũico, mawatho nĩ maruta wĩra, system nĩ ciaruta wĩra, nĩ twa protect institution ta IEBC icio tũraria ũhoro wacio, judiciary nĩ twamĩ protect, nĩ twa protect mbunge citũ. All these things are the things that we need to do nĩguo tũtige gũtuĩka atĩ tũrarirae na andũ ũtaramenya rũciũ agakorwo kũ. Onayo ũrona, onayo ũrona, by the way, makĩaria mũno Mũndũ ũrĩa ũgacinda othe magakorwo thirikari-inĩ ĩyo. You can take that to the bank. Koguo enda kuga Na mũndũ agoka na ma MP gĩthurano tu no gũte mahinda. Mũndũ agoka na ma MP make 50, auge we nĩ ũrona ta ma MP maya 50 tũtangĩkũinainia, tũrabatara mangĩ 60, 67 moke 117 or 119 to file na motion of notice of motion ya gũkũinũkia, tondũ National Assembly wĩna ma MP 120 nĩ ũkũ file notice of motion ũgethagĩrĩria andũ acio angĩ nĩguo ũgĩe na 2/3, nĩguo nyamũ ĩtuĩke mũndũ nĩ removed, nĩ impeached, ĩgĩthiĩ Senate. So mũndũ ũcio no mũhaka arĩ, tondũ anamenya matigwo no ũyũ, amatigwo no ũyũ, nĩ makinya igana rĩa 20. Bottom line, we are saying tutige gũtuĩka atĩ andũ a kwĩhoka andũ mũno, na tũtige andũ gwĩthondeka kũrĩ andũ araika. Twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia maũndũ maya rĩ, what needs to happen? I wish the president no kĩrage agathiĩ kũrora county ireka atĩa. In when I become president, tondũ mũthenya ũmwe mwathani nĩ arĩ ndeithio na akorwo ndaheirwo wĩra wa director ũtarĩ huo, na nĩ nĩ kugĩte niĩ ndirĩ ndatuĩka director gũkũ Nairobi. Treasury we. Ndirĩ ndatuĩka. Ũkĩhenia. In fact, kũndũ ndĩratuĩka Twakenete mũno. Yeah, for the record, nĩguo to set record straight, No niĩ no niĩ kũndũ no gazetetwo. It doesn't exist. Rĩu kũgazetwo nĩ No kwa ndugate no no gazetetwo. Ĩĩ, ona marũa nĩ ndĩma appointment, kĩndũ kĩrĩa itekire nĩ Next time kũmacokia. ũgoka namo. Ĩtugo. I'll bring you the letter. In fact, ona nĩguo tũrage gũscan that debate. ngũikĩrie ũikarage namo. Ũnjike Nĩguo on soft. ĩtuĩke a permanent record atĩ niĩ ndaheirwo wĩra ũta existagi. But having said that, I was the chairman of the board ya municipality ya Karuri, and we've done a lot of good work, a lot of Hĩndĩ ya Nyoro? good work. Kana nginya Hĩndĩ ya Waititu. Waheirwo wĩra ũcio hĩndĩ ya Waititu. We waheirwo wĩra na Waititu? Competitively. Ũrathiĩ kũmũrora, by the way? Aca, ndithiĩte kũrora Waititu. Nĩ Tiwega gĩgatũma ũthiĩ kũhenania. kũrora mũndũ wakũhete wĩra. Ndukuno nawe ndũrĩ mũndũ mwega mũno. Wĩra ũcio twaheirwo competitively na tũkĩruta wĩra na Atĩrĩ atĩ ndeto ici o tũkĩhũyũkaga kwĩna icera rĩa president rĩ, niĩ ndirĩ ndĩratuĩka convinced kwĩna kamĩtĩ ya ya kũrũgamia gĩthurano ya bata gũkĩra iria cianakorwo kuo, tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ wa mabati atĩ nĩ tũkũrora tũharũke commissioners aya rĩu tũtirarũmĩrĩra, ithuĩ twakabire aikarĩri gĩtĩ tigana na acio angĩ, tondũ nĩ aingĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. No gatuĩka atĩrĩrĩ, ona arĩa marĩ heo, angĩkorwo aya nĩo ateti arĩa actors, so it means there will be a compromise. Ti tondũ nĩ mũndũ competitive, ti tondũ nĩ mũndũ atĩ nĩ mwĩthĩ, nĩkĩ nĩ wĩra ũheo tondũ tũrenda ũgeka ũna, atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ gĩkĩ andũ maratinda makĩaria ũhoro wakĩo 2027 wa mabati gĩgakorwo kĩhana o ta iria ingĩ. Ũngĩrora no ũraria ũhoro wĩgiĩ technology, andũ aya mararia ũhoro wa ciringi birioni, ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte wa mabati, atĩ ciringi birioni 60 nĩyo ĩra propose, atĩ icio nĩcio mbeca iria marenda, ona mangĩtirũkĩrio maheo kĩndũ maybe 50 kana 40 o iratathi tu mũnyui ta rĩrĩ. Tũrapurintagĩra mbeca haha ndiraru, rĩu atĩ maratathi mathiĩ magaprintĩrwo na gũkũ nja, atĩ outcome will be the same. Korokoro handshakes no igacoka o ta mũtugo thutha wa 2027. Ndarora ndĩrona of course nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũreheirwo tũrendwo twĩcirie mũno rĩu, tondũ ta icera rĩrĩ rĩa president, nona rĩu ithuĩ hakiri citũ maũndũ mothe tũrorete kũrĩa president, ũrĩa president areka thaa ici. Koguo tũtirarũmĩrĩra maũndũ ta macio onamo na no ma bata, nona tondũ ta rĩu president ũguo ũguo aroka na mobilization ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, nĩ gũ convince kinya bũrũri mũgima atĩ ĩhĩ, I still have the mountain, nona yet kĩrĩma nĩ gĩathire na kĩrĩma gĩathiĩte mbere kinya Rigathĩ wa Gachagua atanekwo impeachment rĩ, kĩrĩma nĩ gĩathire, we nĩ kũjoinia ajoinire andũ. Koguo warora ũkarora ũkona ta harĩ kamũbango karabangwo nĩgetha wonithie andũ, monithio president bado arĩ ona kĩrĩma, nĩgetha ona kũngĩgathiĩ andũ aya othe marekĩrwo ABC, kũngĩgathiĩ gũtuĩke kũrĩ kura irĩiywo rĩ, nĩ arĩmwĩra ĩndĩ athiĩte kĩrĩma. Ĩ mũtionire andũ arĩa monire atumia arĩa mandũngire, nĩ monire ũrĩa manyinĩire tũmaũndũ ta tũu. Rĩu nĩ tũkwendwo tũikie maitho mũno hau na tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, otherwise tũgũkarangwo twĩroreire. Ta njati wa mabati na wagweta kaũndũ kega mũno. Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩma gĩciĩ kũu nĩkuo gwakorwo gũgĩkwo gũikio kura? First of all, nĩ ũĩ kĩrĩma Twĩna kura nyingĩ mũno. Ta rĩu president twamũheire kura 4 mirioni na ndigwĩciria harĩ thaa ici kũrĩ presidential candidate ũreyumĩria kĩrĩma. Koguo mũteti wothe ũrenda kũrũgama president no nginya ũke kĩrĩma na ũke na itĩo nĩgetha tũkũhe kura. Na andũ a kĩrĩma wamathikĩrĩria rĩ, marauga anybody else but Ruto. So who is that anybody else? Matirĩ maramenya, matirĩ, tũtirĩ tũrakinya hau, no marauga atĩrĩrĩ, bata bata Tũtigũthura mabati. Ĩĩ, no no ũngĩ wothe nĩ kuga atĩa ũguo? Nĩ gũka. Kũu nĩ gũthurana nĩ kweli? Andũ nĩ magũka. First of all, ngwĩre nona toguo tũkugaga ũhoro wa andũ handshake ici cia kaci cia mbeca, ũkaigua kũrĩ andũ mararia ũhoro wa 10 birioni. Warora rĩ, niĩ nĩ nyendaga rĩmwe gũcoka kũrĩ o mũikia wa kura, tondũ gũtikĩrĩ mbeca, kũrĩ mbeca ici nini iraheanwo na rĩu level ya aya nene rĩ, ĩtikĩo marakĩaria ũhoro wa mabirioni, ithuĩ tũtarĩ twahutĩria. But you see, like yesterday, nĩ ũrona andũ aitũ rĩu biũ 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 mbeca iria iraitirwo kũndũ kũu. I wish no tũthiĩ tũgakinya handũ bũrũri ũyũ atĩ mũndũ nĩ agũka ona atarĩ na mbeca na mũmũcagũre kũringana na maũndũ marĩa oka kũmwĩrĩra. Mũtigatuĩke atĩ ndingĩũka haha kũmũhoya kura mũramba kũigara ena kĩ. Nĩwanyita? Koguo twambĩrĩrio kuma harĩa thĩ harĩ mũikia wa kura, tũgĩcoka gũthiĩ kinya kũrĩ atongoria, tondũ atongoria nao mareka maũndũ mana. Nĩkĩo ũraigua kinya thaa ici ũrona most MPs a Mount Kenya arĩa mena thirikari marauga maramba gũthondeka gĩbeti, tondũ nĩ maramenya 2026 rĩu no marũge, rĩu mathiĩ mwena wa mũingĩ, no nĩ maramenya magakorwo na kĩ, nĩ magakorwo na mbeca. Koguo nĩ kaũndũ Mwena wa mabangĩte. mũingĩ nĩ ũrĩkũ? Mwena Wa mabati? Mwena wa mũingĩ When rĩu you thaa say ici rĩ, mwena wa mũingĩ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ same music chairs, o kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kuo, o ũrĩa mbunge magakorwo makanegotiate, ona ũrĩa rĩngĩ ũkahota atĩ no kuga atĩrĩrĩ, mũgere njĩra ĩno, tondũ ndakũria atĩrĩrĩ, okay, kĩrĩma rĩ, nĩgakorwo na presidential candidate? Mũno mũno. Ũcio ũgakorwo akĩmatongoria rĩ, agakorwo arĩ kĩ nĩguo atuĩke kĩ? Ta rĩu Angĩkorwo ũngĩrora ihinda rĩ, agakorwo agĩcokanĩrĩria ta rĩu andũ, ũngĩrora ũrĩa amaneane kũrĩ andũ tũrauga ake. rĩ, andũ a kĩrĩma nĩ maikarĩte thĩ na mũnene witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ akoretwo agĩka consultations nyingĩ mũno, na tona andũ a kĩrĩma nĩ tuonete kinya andũ angĩ a regions ingĩ magĩũka kũrĩa wa Mũnyoro na magaikara thĩ, makauga, makera mũnene, thondeka kĩama, nĩ tondũ nĩ tũmenyete mũtarĩ na kĩama kĩanyu nĩkĩo tũrakarangirwo ta andũ a kĩrĩma. Tondũ rĩu ũngĩrora Raila arokire ena numbers kũrĩa mbunge. Rĩu ithuĩ nĩkĩo tũrerwo na ithuĩ ta andũ a kĩrĩma rĩ, twĩbange tũkorwo na kĩama gitũ, na tũtigakorwo na ciama ici iroka kũrehwo nĩ mũnene wa bũrũri chini ya maji nĩgetha ithũkie kĩama kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo. Tũkorwo na kĩama kĩega gĩkorwo na kuma mbunge 60 and above, nĩgetha tũkorwo na bargaining power, not just ya ici iraheanwo, ceki ici irakĩheanwo ya maũndũ ma No, kũrora rũu ũhoro wa ti ũndũ. Yeah? Ah, kaĩ atĩrĩrĩ, kaĩ Itinga ekire atĩa? Noguo. Eh, No ona ũngĩrora handshake ũngĩrora ici na tũrauga atĩrĩrĩ, Eh, yes, ODM. akorwo toguo rĩu mũnene wa bũrũri araugire nĩ araheire Rigathĩ wa Gachagua nĩ amwĩtagia 10 birioni. Andũ marorania atĩrĩrĩ, Raila rĩ, wamũheire cigana? We rĩ, wendaga kũhe mũnene, wendaga kũhe Rigathĩ wa Gachagua cigana? Nĩ 10 birioni ciaingĩ. No ũngĩrora rĩ, mbeca iria mũndũ ũcio aheirwo ũgwĩtwo Raila, tondũ tũtikĩrĩ akĩgu na tũtirĩ ogĩ mũno rĩ, mbeca iria Raila aheirwo rĩ, nĩ mbeca nyingĩ, na mbeca iria aroka nacio kĩrĩma kũgeria kwĩ rĩu gũka kũrĩ andũ a kĩrĩma rĩngĩ rĩ, akũhũthĩra more than 10 billion. Kwa mabati, tondũ no korwo ũrĩ ngoro-inĩ ya mwena ũcio ũragweta mũno rĩ, ũngĩrorire ũngĩraugire president ndagoke? Ingĩrauga niĩ ndingiuga president ndagoke. President wa mbere, katiba nĩ ĩramwĩtĩkĩria oke na no athiĩ anywhere angĩthiĩ bũrũri ũyũ, including kĩrĩma, na nĩkĩo ũrona noguo Na mũnene nwage. witũ na Equally. nwage equally nwage. No ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marahappen bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩona ajumbe arĩa matarĩ mwena wa president nĩ ũraigua makiuga, nĩ ũraiguire women rep wa kũrĩa Murang'a akiuga nĩ maraheirwo marũa ma TSC, mũndũ wothe ũrĩ mwena wa president. Ngeyũria atĩrĩ, tondũ president gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũrenda andũ matuĩke sycophants yaku, atĩ rĩu akorwo nĩ ta gwitũ Nyĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na president constituency ĩyo gũtirĩ andĩkwo arimũ. That is unfortunate, tondũ ona constituency ĩyo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ arĩaga kura o ĩmwe. Nĩ ũndũ wa kura ĩyo ĩmwe rĩ, ndũkĩreke ona andũ aya magĩe na arutani. Nĩwanyita? Yakorwo ndanathiĩ kũrĩa marakĩheana. No rĩu rĩ, nĩ ũrĩgĩthiĩ kũndũ ũtetĩtwo, angĩkorwo nĩ mwarutirwo ngurubu ya WhatsApp. Gũtirĩ ũndũ mũmenyaga. Nĩ ũrĩgĩtwara na wakinya gate nĩ ũmenye State House kana kũrĩa metĩtwo ti kũndũ ũngĩthiĩ kũringaringa mũrango o ũguo. No nginya hakorwo harĩa nja, harĩa gate nĩ rĩtwa, waiguĩka ona no woyo juju. Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Koguo ndũngĩthiĩ gwĩtwara o ũguo. Ũngĩkorwo ndwĩtĩtwo ndwĩtĩtwo. Wanyita? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ mũnyui. Yes. Wa mwega ta wa mũru. He ũmwe twarĩ nake no ti mũgĩkũyũ. We anjĩraga we arĩ na we arĩ na maratathi, arĩ na marũa 50 ma arutani. Yes. Twanjĩra atĩ tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩ riko. Rĩu rĩ, tũgũthoma atĩa atĩ wakorwo tũguo tũrona magavana nĩ macemania, MPs nĩ macemania, nĩ macemania na ũtongoria wa mbunge harĩ ũhoro wĩgiĩ line ministries na ũhoro wĩgiĩ budgeting, nĩ kuga atĩa no ũrũe na thirikari na ũ expect thirikari ĩyo ya mũthenya ũcio atĩ nĩ gũgũteithia? Nyambe njuge atĩrĩrĩ. Tondũ icio ciaca cia kĩrĩu. Njuge atĩrĩrĩ, kwĩ katiba na watho na kũrĩ reality ya maũndũ, tondũ region Kenya yagĩrĩirwo nĩ gũkũria ũndũ ũmwe, yagĩrĩirwo nĩ kwambatĩria ũndũ ũmwe. Na he mũthuri wokire na tũtianyitire ndeto ĩyo, akiuga atĩrĩrĩ, every time kwatuĩka kũrandĩkwo thigari 1,000 rĩ, ciandĩkagwo 1,500. Koguo no, but on arĩa record mathiaga kĩharo. Ĩĩ, arĩa mathiaga nĩ arĩa, no nĩ kũrĩ angĩ 500 makoragwo nĩ mandĩkwo wĩra. Icio itikĩrĩ irio cia athuri. No ithuĩ rĩ, ithuĩ tondũ tũrĩ andũ ogĩ mũno anjata rĩ, tũngĩigua he gazette notice, tũthiaga ho na ihenya mũno tũkarora PS witũ nĩ ũrĩkũ. PS ĩ twĩna ĩmwe, twĩna ĩrĩ, twĩ sawa. Maminista arutwo ũyũ ekĩrwo ũyũ, ha tũkĩrĩ na arĩa 7. No he mũndũ ũragĩra andũ na marori, agĩkĩraga borithi, agĩkĩraga jeshi, agĩkĩra, agĩtwaraga kwa NYS, agĩtwaraga kũndũ guothe kũrĩa kũrandĩkwo andũ. Nĩ arandĩka andũ a kawaida, the people that matter. No ithuĩ we obsession itũ, tondũ ndimenyaga ũrĩa tũkoragwo tũthondeketwo, na mwathani atũteithie rĩ, twĩke atĩrĩ, ithuĩ tũroraga ma PS itũ nĩ igana, na PS ũcio, by the way, wageria kũmũhũrĩra thimũ akwĩraga thimũ ya PS ũyũ ndĩroywo nĩ mũndũ tawe, na ndũgakorwo na wana he nyamũ magĩthondekithagia ikaigwo ũguo, ndũgacoke gũkĩhũrĩra mũndũ ta niĩ, ndiaragia na mũndũ tawe. He ũndũ tone ĩthondekagwo. What I'm trying to say is, ithuĩ nĩ tũĩ kũiyũrwo maitho. Na wĩũrie atĩrĩrĩ, who is the head of public service? Felix. Na ũrĩta mũrĩ PS Mũturi haha, nĩ njũĩ you will have something to say about maũndũ marĩa mathiaga na mbere. He kũndũ gũkoragwo kwĩ very strategic. Inyuĩ mũrĩ o gũkũ, ona mũndũ ũcio ndakaria, ona ndakaigua akĩaria, no tondũ ithuĩ obsession itũ nĩ anene itũ nĩ arĩkũ rĩ, king itũ nĩ arĩkũ rĩ, queen pin nũ rĩ, nũ mũnene wa kũna kũrĩa kũngĩ. All I am saying is very simple, njamba ya wĩra, nĩ atĩrĩrĩ, waiga ũhoro wa ithurano na kwaganio na gwĩka atĩa, but andũ aitũ arĩa mathondekaga ciama aitũ o ene nĩo moĩ kuma na internal political party democracy na njĩra ĩrĩa nene, atĩ this lady nĩguo tigiti wa kũu arenda ekũgerera njĩra hunyũku, maũndũ atarĩ ona, na ahũthĩre mbeca itarĩ cionekana, na akorwo hingo ciothe nĩwe ũganaga mũnene wa kĩama na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yonekana, tondũ mũnene ũcio wa kĩama rĩ, ndangĩoya kĩama kĩu gĩake agĩtware process njega ya nomination kana party primary, nĩguo mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ rĩ, neke mũthenya ũrĩa andũ mekuo my available na atangathe biũ, na party list ithondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yumĩte kwa registrar of political parties. No ndangĩka ũguo. No na kũu igũrũ nĩ arauga nĩ kĩraiywo, ĩĩ nĩ kĩirwo kĩnyamũ kũrĩa marenda kũiya kĩa presidency, because twekĩrire focus on the presidency, presidency, president na timu yake, tukĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, itĩ icagũranagwo 6, na itĩ icio ciothe ciĩna wĩra. Na the moment your MCA is not functioning, then wauga atĩrĩrĩ, wongagĩrĩrwo magoti nĩ thirikari ya county na rates na maũndũ ta macio. Kũndũ ũrarĩhaga kinyothi 3,000 rĩ, 4 rĩ, ũgakora rũciũ ũrarĩha 15,000, ũkaigana nĩ Ruto. Ruto nĩ atũtwarire ũru mũno economy, na tondũ we gũtirĩ na mũndũ wa gũthomithio ũmenye atĩ onakorwo Ruto mũkĩrĩ na issue nake rĩ, bado kwĩna mũndũ ũngĩ Ruto wa kũu kwanyu loko Ruto kwanza rĩu mũru gũkĩra Ruto ũcio ũrakiuga in terms of magoti macio tũraria ũhoro wamo. What we are saying is, na niĩ kĩmũrĩ na TV ĩno ya Inooro na ndĩarĩ mũteithie andũ aitũ, tondũ we need to tell our leaders acio mara masquerade na kana nĩ atongoria aitũ a biũ, let them deal with this problem na njĩra ciothe. Akorwo nĩ gũthĩnja, akorwo nĩ gwĩka atĩa, ĩthĩnjwo. Thĩna ũyũ tũkoragwo naguo wa gũtua atĩ thirikari nĩ ĩmwe, tũkariganĩrwo kwĩna thirikari igĩrĩ, thirikari ciĩna functions, na functions icio irũmagĩrĩrwo nĩ mbeca, na function yarega gwĩkwo nĩ thirikari ĩyo ndĩngĩkwo nĩ level ĩngĩ ya thirikari. Ndĩronire gavana wa Nyĩrĩ athiĩte, gavana wanyu athiĩte mũcemanio. Gavana ũcio nĩ member wa summit ĩrĩa ĩkoragwo rũhonge rũrĩa rũnene rwa thirikari cierĩ. Twĩna mawatho na katiba na Intergovernmental Relations Act ĩraiga mũtaratara ũrĩa andũ national government na county government yagĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Twĩna article 202 ĩrĩa yugaga mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kuonekana thĩinĩ wa county over and above iria maheagwo ciĩ conditional na non-conditional grants. No gavana ũcio araria na ihenya na ihenya, apanikĩte, arĩkangie na ihenya na agacokera maita maingĩ nĩ ũhoro ũthii wa na mbe, nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbe, nĩguo ateng'ere ningĩ rĩngĩ athiĩre mheshimiwa Gachagua no, na mahũrwo mbica. Ndirarĩ kũu, ndĩrarĩ kũu tondũ no nĩ thibitarĩ ng'ania. We are saying we need information nĩguo rĩrĩ nĩguo Ũgauga body language. Araina Aroneka ena inogu. guoya. Ĩni, na tondũ wa rĩrĩ guoya ũyũ rĩ Tondũ ndagataũrwo. Yet mũndũ ũcio no aige thibitarĩ yaku ĩkorwo na MRI rũciũ tondũ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ katiba and article 202. In Rĩu fact, akorwo arĩ hostage 2.5 years. You are hostage na we niwe kwanza. Politically. Do you know the one Na person, wĩna mbeca the ũhetwo. one person who agĩrĩirwo nĩ kũreceive president across the country in every county nĩ governor, tondũ andũ acio nĩ partners na So ũrĩa nĩ mini president. Nĩ mini Ũrĩa nĩ president. president wa Rĩu bũrũri. nĩwe wĩna mbeca ciothe, na mbeca icio ciagayanwo rĩ, mwagaĩrwo cianyu iria mũgayanaga through the basis ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya 5 years rĩ, he ingĩ atigagwo nacio bado angĩkũhe kũringana na ũrĩa akũrora uga na kĩmũndũ gĩkĩ anga ndũrĩ mũru kĩ wĩra-inĩ, atĩ thĩna waku nĩ kĩ no agũikĩrie. But who is telling Kenyans that? Rĩu ũrona governor aroria arima hau rĩ gathigino gaceke ũguo, agacoka gathiĩ akanyua maĩ ngirathi 3. We are saying as a people Aroneka nĩ mũndũ busy, mũndũ mũhũre. Mũrata wakwa, we are saying nĩ tũkwenda rĩrĩ tũkinye handũ tũgĩe na sufficient information, tũmenyage who is doing wrong, tondũ rĩu ũrakora kinya we ũraiga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, na ndwĩhĩtie. We wĩ wĩra-inĩ mwega na nĩ ũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wĩki no we- nĩ ũrona rĩrĩ gavana ũcio nake rĩ nĩ arenda MC othe mamũgane, na ti ũcio particularly, specifically. MC othe harĩa ũrĩ rĩu gavana wakwa, gavana wakwa, na we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora appropriation bill yake, ũrore finance bill yake, ũrore supplementary budget ĩno ũrarehe nĩ ya gũtwara mbeca naku, ũrore mĩtaratara yake kana nĩ ara implement, ũrore maminista ake kana nĩ mararuta wĩra. Wĩra ũyũ ũkarutĩka rĩ njamba ya wĩra. Nĩkĩo ndĩrauga atongoria aitũ aya marenda gũtuĩka atĩ nĩo maroka rĩ. Na number two, andũ aitũ nĩ matige kuga ũhoro atĩ no tũhe mũndũ ũngĩ, no twĩke atĩa. No akorwo we nĩwenda president, rũgama president. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa kingmaker. We wakorwo wathondeka kĩama, ũrauga nĩ wathondeka kĩama, tiga ng'ano. Kĩama ti CBO kana NGO atĩ ũke wethe mbeca na gũkũ cia gũteithia andũ. Kĩama nĩ gĩa kũrũgama for By the way, political power. Kĩama rĩ, kwa mũhiano, tarĩu ũngĩrora Kĩbakĩ rĩ, athondekire DP akĩrũgama president. Exactly, ndũngĩtuĩka ũthe ũrathondeka Ngiru nĩ kĩama president arũgamaga. atĩ ũrathondekera andũ kĩama. Odinga nĩ kĩa Uhuru agĩthiĩ kĩama gĩa KANU. Jubilee agĩthondeka we president. URP Dr. William Samoei Ruto. Rĩu rĩ kuga atĩ ciama irathondekwo Atĩ tũrathondeka nĩguo tũkona kabathi gaitũ gagwĩka atĩa? If you are going for the president, tiga gũconfuse andũ, uga tũragĩthondeka Ũrenda kĩama kuga gĩkĩ. umĩra. Umĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo rĩrĩ reke andũ makũjoin. Nake Kenya rĩ, Tondũ ũngĩtũra ugaga Karua atĩrĩrĩ. Karua nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa president. Precisely. Na Peter Kethe. Precisely, no ndũngĩanjĩrĩria from the onset ũrauga rĩu no onawe ũngĩũka rĩ njamba ya wĩra rĩ ũigue ta wĩra ũcio rĩ ũrakũnogia rĩ, no tũkũnengere tigiti ũyũ nawe. By the way, to nduĩke president mwega. No ndũngĩ no tũgie we. Na no ngũtue minister wa interior. Rĩu rĩ tũgĩkĩria rĩ he kaũndũ wa mabati wa gweta na ndikwendaga kanjũrwo woiga atĩ twama tũrarehwo tũngĩ tiga kĩanyu, no ndeuria atĩrĩ, kwĩna ngausawa usawa nĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩa kĩa iria gĩkoragwo na nyameni. Nĩ kwarĩ na kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Kĩu kĩangũithirie ngĩcora kamũndũ. Ĩĩ, nĩ kwarĩ na no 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 nĩ MP, ĩti MP. Ĩĩ, nĩ MP, no nĩkĩo ndarĩ nakĩo, ndagũire ngĩcora nĩkĩo kamũndũ. Ĩĩ, ndarĩ na no TSP. No kiugire waitũ wambe ũthiĩ kana ũcoke. Rĩu, that was on a lighter note ya gũthiĩ maternity. It was on a lighter note. Aya, DP rĩ atĩ tũraga yendeke na mũthuri wĩtagwo Esau Kĩoni, nĩ ngũgwetha ũtũheange ũhoro wa DP, kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ, no gũtuĩkaga atĩ gĩtũraga kĩendagio atĩ gĩtũraga nĩ kĩ kĩama gĩkĩ kĩa mũthuri Mwai wa Kĩbakĩ mwahang'ia kĩama we mũthuri ti Esau. Anga mabaina kĩrarĩ kĩa anga CS Muturi. Na nĩ Rũkũ nĩ MP wa DP. Kwĩna Jubilee Not ya anymore. Uhuru wa Kenyatta. Arakĩricainire. Yaicainire. Na Kenya nĩ kĩraribrandirwo. Kĩretwo PLP. Ĩĩ. Na kwĩna kĩngĩ kĩa ngũkũ gĩtagwo atĩa? Ah, kĩu ona ndingĩmenya ũrĩa gĩtagwo. Ĩĩ nawe karĩ atĩ gĩkĩrĩ gĩa kwanyu Nyĩrĩ. Ndiũĩ ũrĩa Karĩ gĩtagwo. atĩa? To be honest, Young ndiũĩ ũrĩa Democrats. gĩtagwo. Kwĩna PNU. PNU kĩu nĩkĩo Kwĩ- ndarĩ nakĩo kĩa Munya. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ kĩngĩ kĩa Farmers Party. Kĩa Irũngũ Nyakera. Ĩĩ Irũngũ Nyakera. Rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ, koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Irũngũ Mũnyui Nyakera na mabati. Irũngũ Nyakera nĩ aimire party leader rĩu Oh. nĩ kĩa Waititu. Waititu nĩwe party leader. Ũrĩa wakwandĩkĩte Nĩwe Fati ũgũkorwo- Nĩgũkorwo na facts. Koguo nĩ ku- Na- na koguo nĩ kuga secretary atĩrĩrĩ, general etagwo koguo- Kamangu Simon. Na kĩũrĩa na gĩa Moses Kuria. Gĩtagwo- Chama cha kazi. Chama, ĩĩ, Na Kioni. na Kioni na Jibebe ya Kabogo. Yes. Tujibebe. Tujibebe. Nĩwe ũhe gĩtĩo kĩama gĩa Kabogo. Rĩu rĩ, Tujibebe koguo gĩa atĩ Kiambu. conversation ya kĩama rĩ ti kĩama tondũ ciama ti ciĩkuo. Nĩ Ciama nyingĩ. No rĩrĩ ciĩkuo. nĩ kuga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ nĩ magakorwo na a presidential candidate. Atĩ ici ingĩ ciothe nĩ ng'ano cia gũte mahinda. Absolutely. Nĩ mũgakorwo na a presidential kĩama gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa kĩhia gĩkorwo mũtigakorwo mũrĩ thĩinĩ wa irebe. Tũkwamba gwĩkĩra twĩna Wanjĩra wa Mabati, Wanjĩra wa Mabati. Sorry, It's okay. nĩ tondũ ndikwĩrĩgĩte. Na ningĩ Charlotte Mũnyui tũkwamba gwĩkĩria tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Niĩ ona nĩ ndakena mũno anga ona niĩ no thondeke kĩama nganengerwo birioni 10. Hĩndĩ ndigĩcoka gũkĩra tene. I know. Icio nĩ mbeca njega andũ aitũ. Igithĩ nĩkĩo andũ mathondekaga ciama. They are business entities. Koguo 2027 rĩ kũrĩ birioni ciga ũgakoma ũkaugĩrĩria ũgacoka ũkanengerwo birioni cigana ũna iti kaũndũ kega cia mũcumi ũthiĩ ũregister kĩama ũndehere. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Thank you. Ĩni. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, kĩũria ndagũikĩria atĩ siasa ta rĩu andũ maraga gũ support Jubilee nĩkĩ ya Uhuru wa Kenyatta? First of all, Kana harĩ ici Ingiuga ciothe rĩ ĩndũ ciama- acio iria ndagũtarĩra nĩ wandarĩra ciama nyingĩ nginya mũno kĩa former irĩ hakuhĩ president. gũkinya, irĩ No, hakuhĩ the third kĩu ona Mwai Kibaki. tũtimenya rĩu kĩu rĩmwe na tũtimenyaga nĩ kĩaũ tondũ nakĩo nĩ kĩambirie haro nyingĩ rĩmwe nĩ kĩragwo nĩ gĩa Sabina na kanini rĩrĩa rĩngĩ nĩ kĩragwo O- nĩ o rĩu kĩa ũraria ũhoro wa Uhuru. Jubilee. The Ndĩraria fourth. ũhoro wa Jubilee. ADP na nĩ ya kwanyu Nyĩrĩ. DP rĩ, DP nĩ kĩama tũngĩciria ũhoro wakĩo no ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Waihũra. By the way, gĩkĩ nĩkĩo mũkaronji. Aca ndinauga ũndũ ndũĩ niĩ ona itakĩũĩ nditagĩkinyĩte level ĩyo ya kũmenya. Mwetereire mweri wa gatano. Mweri wa gatano twetereire kĩama kĩrĩa tũkanengerwo nĩ mũnene witũ Gĩkĩ ũgwĩtwo Rigathĩ wa kamunengera Gachagua. DP. Atũnengera DP ũrĩ harĩa agatwĩra kĩama gĩkĩ rĩ hau nĩho tũkagera ona no to nginya gĩtwo DP no gĩcenjio rĩtwa na tũkĩhumbe wega mũno kĩgĩe na riri mũingĩ mũno. But what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora Raila nĩ ODM, warora Raila ũguo wonaga ODM. The problem with us kuma kũrĩa kĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo harĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo atĩ njiguaga gĩtwo kagui kaihĩta, kagui kaihĩta, kaĩ tũtangĩkorwo na kagui kaihĩta kamwe ona ithuĩ. No, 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 Tondũ no, the no, problem no, nĩ no, rĩrĩ, the Wanjĩra, problem ta nĩ rĩu rĩrĩ, ta rĩu werĩ wenda kũrora rĩ we wetereire kĩama kĩrĩa kĩa wa Munyoro ituko Niĩ nĩkĩo njetereire for sure. good ĩkũngĩgoka gũkorwo werĩ tu ũgakorwo wĩ preferred candidate Rĩu- ũgathiĩ nako rĩu gwakinya kũrabatara tũgui nĩguo ndĩrauga rĩu rĩ waihũra rĩ waihũra ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ atĩrĩrĩ ithuothe no nginya rĩmwe tũgetĩkagĩra angĩkorwo ground nĩ ya kũrega rĩ nĩ ya kũrega na nĩkĩo mũnene witũ aratwĩra tũgakorwo tũthiĩ harĩa mũthiĩ mũhũrane ũrĩa ũkainũkio ũrĩa ũkoya oe kĩrĩa arĩa kũhe ũhoro wake wa Jubilee. Rĩu niĩ ndiũĩ ũhoro wake wa Njĩtĩkĩria Jubilee, gũkũhe rũgano. but ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ as long as nĩ gĩgakorwo na transparency wanyita Ĩngĩkaga rĩu nĩ ĩkorwo kĩhana o ta ciama iria ingĩ. Nguga we'll cross the bridge when we get. But what I'm saying nĩ rĩrĩ, ciama ici ciothe rĩ, reke twĩtĩkĩre tuge atĩrĩ, right now mũtongoria witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na ithuothe tũtingĩkorwo tũrĩ harĩa on the top. Na akorwo mũjumbe, mũndũ nĩ ũiguaga mũndũ akiuga niĩ thurĩtwo mbunge kĩrĩa tamu 4, nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo hau. Rĩu ũkarora ũkona atĩ Rigathĩ wa Gachagua athurĩtwo tamu 1, akinyĩte atĩ hau kinya gũkorwo gĩtĩ kĩa deputy. Ngauga when the favor of God locates you, kinya ngoma ambaga kweherera. Na rĩu tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩna favor rĩ, reke atũtongorie ta aikari a kĩrĩma, atũrehere kĩama ici ciothe no ciũke tũnyitanĩre. We do we tũkorwo na coalition, no mũnene witũ arĩkorwo arĩ ũ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gakorwo na presidential candidate? Rĩu tũtingĩmenya ũhoro wa gũkorwo na presidential candidate, no ũmenye twĩna kura nyingĩ. Bata wa kĩama, you see, Waihũra, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa witũ wa mbere wa gwĩka, our number one priority nĩ kwamba kweheria thirikari ĩno yũkĩte kũhinyĩrĩria mũkenya. Nanyita rĩu tũtirenda gũkorwo twĩ so selfish tuge atĩ no nginya gũkorwo na presidential candidate kĩrĩma, atĩ no nginya Rigathĩ wa Gachagua athiĩ hau akarũgame. Aca, bata nĩ twambe tweherie thirikari ĩno, thirikari ĩno nĩgetha tũhote gũcokia andũ aitũ mahote gũkorwo maũndũ maya maca, anga ũhoro wa payslip, anga ũhoro wa housing, maũndũ macio mothe rĩ, indo icio ciothe twambe payslip, maũndũ ma rĩrĩ, maũndũ ma kuongererwo taxes, maũndũ ma kuongererwo taxes, na twĩtwo tũgwĩkĩra mbeca mũhuko. Rĩu no kũrutwo irarutwo, twambe tũinũkie thirikari ĩno. Twamba tũinũkia thirikari ĩno rĩ, ũrĩa rĩu ũgoka tũngĩgakorwo rĩu twĩna kĩama, na kĩama gitũ nĩtũgoka rĩu tũikarĩre thĩ rĩu harĩa metha-inĩ. No igua kaũndũ Mũnyuĩ augire atĩ gũtirĩ angels Kenya. Gũtirĩ, onawe ũtakĩrĩ, ũhoro nawe ũrokorwo nĩwe wĩikarĩire hau maya Ngai. No one is perfect. Nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ, ũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 2.5 ya mbara ya kũrũa na thirikari ĩngĩkahota. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, thirikari onayo ĩngĩkahota gũtuĩke atĩ William nĩ acoka gĩtĩ-inĩ rĩ, wa mbere Ngai ndangĩtĩkĩra atĩ nĩ acoka gĩtĩ-inĩ rĩ, na twĩna Ngai ndangĩtĩkĩra favor ya, you see, no, I'm convinced because no rĩrĩa tũgĩthura Ruto gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ favor ya Ngai yarĩ nayo, na rĩu nĩ mwehereire. Ndarĩ na favor at all at all. Ndiũĩ angĩmĩcokia, na favor ya Ngai ĩngĩkweherera nĩ ũguo. No ũcio mararĩ na Ngai. It is, but you see, you can be able to see. Atĩ arathire kwa Ngai. It's evident. Ngũrie nĩkĩ, ngwĩre nĩkĩ, ngwĩre nĩkĩ atarĩ na favor. Ũngĩrora tũmaũndũ tũmwe. Ta rĩu rĩ, okire akiuga rĩu ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩ ĩkĩingĩra rĩ, dola yarĩ mbeca cigana? It was around 160, 170 thereabouts. Right, yeah, 179. No, right now, yes, right now 127. Nĩguo. Mũtu warĩ mbeca cigana? Ĩndũgwĩte. Ĩtiguo. Maguta ĩ matiagũire. No nĩkĩ bado inegene nĩ ũndũ wa rĩrĩ, inegene rĩũkĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ wakĩnyihia na kau, nĩ wakĩnyihia na kũu, no ũgacoka ũgoka rĩu ũgoka ũkahinyĩrĩria andũ na maũndũ mangĩ, ũkamarehera ũhoro wa kĩndũ ta SHA, andũ no gũkua marakua. I wish no mũthiĩ mũkathe mathibitarĩ maitũ ma public, muone the pain our people are going through. Tondũ nĩ njũrĩ mũtetire, ndũrĩ na mũndũ ũkuhĩrĩirie ũteithĩtio nĩ SHA. You see, to be honest, niĩ nĩ ngwaria ma, nĩ nguga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ out of 10, nduge out of 10 na nga andũ erĩ, acio angĩ no thĩna mararĩa. Ndauga out of 10, nĩ rĩu nani ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ. Nĩguo ndauga atĩrĩ, ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ na nĩkĩo ndakũhe out of 10 na nga erĩ. You understand? My auntie ararĩ thibitarĩ the other day, arathĩnjwo kĩongo 3 weeks ago. SHA haikufanya kazi bana. Nĩarĩnjĩstĩte? Nĩ ararĩnjĩstĩte. Arĩnjĩstirwo nĩ kairĩtu getagwo Eva, gakoragwo kũrĩa Karatina. Karatina thibitarĩ, getagwo Eva Mwangi, twarutaga wĩra nako. It did not work. No ta njĩra atĩrĩrĩ, itaracoka kũrĩ Mũnyuĩ, ndakũrora ũguo ndĩrona wĩ very angry. No, I'm not angry. Why? I'm not angry. Oh my God. I'm not angry. What I'm saying nĩ rĩrĩ, to niĩ rĩu niĩ ndĩroka kwaria ũhoro wa rĩrĩ wa mwananchi wa kawaida vile yako amekasirika. Timũkeni tondũ rĩrĩ, ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrahavire gũcoka mũhuko nĩ Kenya yothe. By the way, hau nĩho andũ maratera raini. It is not just a Mount Kenya thing, because SHA is not just working. Ndĩratuĩka SHA atĩ no kĩrĩma ĩtararuta wĩra, ĩraga kũruta wĩra bũrũri mũgima. Akorwo nĩ university funding model, maguti Kenya nĩ bũrũri mũgima. Wanyita. Akorwo nĩ payslip, na nĩkĩo ũrona rĩrĩ. Matiahĩtũkĩirio mbunge. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ, reke Ĩ, ngũrie ta rĩu ndaigua nĩ mũnyui parliamentarian. mũrata wakwa ũgwĩtwo mũnyui, ndaigua ũguo ũhoro wa gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga. Aya, ararĩ na gathithino gaceke mũthenya wa ira. Let me tell you, ũkwaga gũkorwo atĩ na gathithino gaceke na ũrambĩte gwĩtwo hihi hwaĩ-inĩ ũkenderio guoya ũkerwo nĩ ũrona Waititu kũrĩa rĩ, ũkwaga kũinaina nĩkĩ? Ũngĩramuonire araragia no ũkaigua gũtirĩ ũndũ gavana araria, nĩ kũinaina warora ũkona kĩng'ong'o nĩkĩo kĩu. You understand? Hii si ya mchezo, the intimidation. Atĩrĩ mũnyui. Yes. Ndoraga maũndũ ĩ, ngona atĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ rĩ, na nĩngenagio mũno nĩ ciaca cia US. Nyonaga tiga Trump waregire tondũ etĩkĩtie nĩ gĩthurano kĩairwo, no nĩwonaga president arĩkia ona gũtarĩ kũrathio mũno atanoka kwaria, mũndũ ũrĩa marakompitaga nake agoka a concede. Karũgama akoiga nĩndetĩkĩra na rĩu bũrũri rĩu nĩ ũguo tondũ wa mĩaka ĩngĩ ĩna. Okay, nĩ rĩ gũgakinya gũkũ ũtuĩke atĩrĩrĩ mũnyui atĩ siasa andũ magĩthurana, tondũ no igua wa mabati arauga atĩ wĩra ũrĩa mekũruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari ĩrĩa ĩho ndĩgũcoka. Waria ũhoro wĩgiĩ mweri 20, mweri 10 wenana 2027, waria ũhoro wa mĩaka 2, waria na andũ arĩa marĩ thirikari marakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkambĩrĩria kambĩni 2027 February, atĩ hĩndĩ ĩno rĩ nĩ hĩndĩ ya kũruta, nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra. Ciaca citũ irĩcenjia rĩ tu tũgacoka tũkoria atĩrĩ, ĩ ciama nĩ irathondekwo, no kĩama gĩtithondekagwo nĩguo kĩoe thirikari. Kĩama kĩa Mount Kenya gĩkorwo gĩtigũkorwo kĩna a presidential candidate rĩ agreeable harĩ andũ othe rĩ, gĩgũkorwo kĩrĩ gĩakĩ kana gĩgũkorwo tu ĩrĩ o gĩkabu o ta ici ingĩ irerwo ĩhĩ we ndĩna andũ 50 akwa no igua, kana ndĩna andũ 30, kana ndĩna andũ 10, kana tau mũthuri wĩtagwo CS Mutua nĩ ũmwe. Yeah. Mũno. Kama gake nĩ minister ona andũ aingĩ gwatuĩkaga Amazon King. Ũngĩmarora Wetangula atĩ nĩ ciama ciao iria marĩ nacio imahete itĩ waga gũkorwo atĩ ona ithuĩ rĩu tũrathoma kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, thondeka kama nĩ nga negotiate o kĩrĩa ngona. Nyambe njuge that is our biggest undoing. Ũguo my sister uga haha atĩ tũrĩ arakaru na tũroria gũgakĩa rĩ. No, that statement tũroria gũgakĩa rĩ tũkarute mũndũ. Unfortunately ndĩrerwo o national level kinya wodi maroria gũgakĩa rĩ makarute mũndũ, no ti magekĩre we vote out. Tũtiũkĩraga gũthiĩ kũvotini, tũkĩraga gũthiĩ kũvote out, tũthiaga kũruta andũ to the extent that we ũrutaga mũndũ ũgacoka ũkĩũria ha tũrekĩra ũ. Ona nĩ ũiguaga andũ angĩ makĩũria MCA raini-inĩ nũ, no akauga tondũ nĩ wa ganyoni na nĩ wa gatutura kana nĩ wa kanyamũ karĩa kangĩ rĩ, ona ndekũnindi kũmenya rĩtwa, bata nĩ amaka handũ hau. Agacoka rũciũ akauga ka tũracagũrire mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ MCA witũ, woman rep witũ rĩ, karĩa atĩ ekaga. In fact ona mamwĩtaga ona o women rep tondũ nake akĩĩtaga women rep. Nĩ ndiũ nĩ wamerire metagwo women Nĩ reps. Woman. Nĩ woman tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndũnacagũrwo hau tiga o gũkorwo atĩ wĩ mũtumia. Otherwise you sit in the National Assembly na wĩra waku no ta Wĩ MP. MP. Wĩ MP o ta ũyũ ũngĩ wa gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra andũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũraigua MP akĩnegena atĩ wa woman rep akĩnegena atĩ constituency ng'ania ndĩrathiĩ wega. Makoragwo makirĩte ki tondũ metereire mageka affirmative action, but anyway that's a story for another day. Thĩna witũ nĩ ũcio njamba ya wĩra atĩ tũkagĩra tene tũkarute andũ tũkama replace na andũ arĩa tũkwenda o ũrĩa tũrĩ replace nake. Na nĩ twarĩtie haha tũkauga Peter's principle yugaga nĩ ũpromotagia andũ to their level of incompetence, ũkaruta mũndũ ũrarĩ mwega. Na niĩ ngũtũra njugaga mũrengi wa keki, nĩ nyendete arengi a keki nĩ ũndũ wa mohiki na birthday moĩ kũinithia ũrĩa ũtarĩ wona. In fact ona ndũmenyaga nĩ ũrĩa kaũndũ kau gokaga wega, ona keki ĩyo ĩgĩaga cama maita merĩ, ũkamũtua mũmbunge. Tondũ nĩ ũrĩa aramĩrengeria. Ũrĩa arerengithia na nyĩmbo iria kũina na Aratũmĩra ũrĩa taranda egwĩka na ciake. maũndũ marĩa na ũrĩa rĩrĩo mũndũ wa nyũmba ona ndũrĩtĩkia, no mũndũ ũcio ũkona nĩ mũrengi wa keki njorua, ũkamuoya ũgatua mũmbunge, ũkamũtua mũmbunge agakorwo that is her level of incompetence. Wera kũnja rĩu atĩ ndingĩtuĩka kambuni ĩno director atĩ ĩyo nĩ ta promotion to level By the of way, incompetence. Wahota gũthiĩ Ndĩrona nĩ ũrathũkirie njata. Wahota gũthiĩ kũrĩa wĩ MD mũnene, andũ makarigagwo karĩ makerwo nĩ Ũrakiuga replace coaches atĩ You know. mũndũ ũyũ nĩacokio Na kĩmũrĩ. nĩguo mwega kũrĩa kĩmũrĩ. Na kũrĩa nyamũ yake, show yake ya radio. What we are saying is, marakara maya tũkoragwo namo tũgĩthiĩ ithurano-inĩ rĩ, marakara maya manyitaga makahũthĩrwo nĩ andũ, makama bottle handũ, makamaikia cuba-inĩ, magakunĩka ũguo nĩguo makama release hĩndĩ ĩrĩa nĩguo mume na marakara rĩ, mũthiĩ gĩthurano-inĩ na marakara rĩ, to the extent atĩ ona ndũrenda kũmenya haya ũũ nĩ Ndĩritũ. Ndĩritũ akĩrĩ mwega onakorwo arũgamĩte independent, agĩtũthondekera kaunti itũ, agĩthondekera constituency itũ, agĩthondekera gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. That anger is what we need to deal with. Na the reason as to why andũ aya matendete atĩ mũndũ akorwo MP nĩ independent is because officially wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo independent to the extent that ndũracontrol nĩ kĩama gĩkĩ, koguo no ũkorwo ũgĩciria independently. No ũrakĩrũgamaga nakĩo gĩake. No. Angĩkorwo you think you are Mũndũ wa independent, nyũmba, ndũkĩrũgame ririkana, wĩ wiki. ririkana waingĩra mbunge, o independent waku ũthiragĩra mũrango-inĩ, o UDA waku ũthiragĩra mũrango-inĩ, OMC, ona she has been an MCA, mwati ũkũvũtĩra mũtaratara wa thirikari tondũ nĩyo executive kana mũtaratara wa mũmbunge mwenzenu ũrehete, mũvũtagĩra kũringana na merit na demerit ya mũtaratara ũcio. Koguo ũhoro wa obsession ya kĩama atĩ no mũhaka mũndũ akorwo kũrĩ nĩ tondũ he mũndũ ũrenda kũmũhũthĩra numbers cianyu auge rĩu nĩ tũrenda tũinũkie gavana, ũkai andũ akwa mwena wa njui ciakwa nĩ ciũka nĩ cigana, nĩ 15, tũranindi kuongerera ingĩ igĩrĩ kuma mwena ũrĩa tũkuoya ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ. That control ĩkoragwo na anene a ciama rĩ, that is the biggest undoing ya matũra maitũ. What we are saying is, nĩ tũtige marakara, nĩ twanjie gũthomithia andũ aitũ mũtaratara mwega wa gwĩka maũndũ, nĩguo rĩrĩ ona mũndũ watuĩka nĩwe mwene wa kĩama. Me, I have no problem with anybody leading whatever Wethe nĩ political warũgama. party. Kenya mbendĩkie statement, ndikorĩrwo nĩ track of nĩ thought process ĩno tondũ ndĩmĩcirĩtie wiki ng'ima, ngamenya ndĩũka gũkũ nĩguo rĩrĩ mũndũ ũyũ mũnene wa witũ rĩ woka rĩ na atwĩta gĩtungati. Haya. Well, are you one? Na niĩ no nyende tũ define itungati. Are you Tondũ one? rĩrĩ, gĩtungati gũtuĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa ũtendetie rũrĩrĩ, kana tiguo? Ndĩna my sister haha nĩ gĩtungati. Gĩtungati. No he mũndũ ũtaimĩte rũrĩrĩ-inĩ rũu from the onset, koguo ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo gĩtungati promax. Mũndũ we woka wakora weĩta gĩtungati, no he mũndũ wakora nyũmba ĩyo, ndũngĩũka ũtuĩke nĩ ũramwĩra ũrĩa gũthomithanagio gũtuĩka royalty ya rũrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ aimĩte kũ ndarĩ ararumana, ndarĩ arathũkia rũrĩrĩ. Namba tu ũgagĩkorwo we nĩ wagĩũka wĩ gĩtungati, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na level ĩyo ĩngĩ ya igũrũ ya igũrũ hanini ya gĩtungati, mũndũ ũraimire ira. Wĩra wa mũnene nĩ kũnyitithania andũ. This thing of isolating people, stop losing friends. By the way, in terms of leadership, akorwo nĩ Kĩmani wa Ngũnji, ndũgakene akĩnegena wa Mũcomba, na ndauga ũguo itarĩ cuba wa Mũcomba nĩ ngatha, nĩ mũtumia ũrutĩte na gwake constituency nĩ areka maũndũ maingĩ na bũrũri na kumona 207 nĩ mũĩ history yake. We need andũ aya magacokanĩra hamwe, makaria language ĩmwe, ti ũhoro wa kũhũra tu thirikari Waria kana ũhoro wa gwĩka maũndũ. Policies. Taria ũhoro wa mwĩkĩro waku wa maũndũ, wewe mũtongoria wa andũ rĩ, can you bring people together? Ndũgatuĩke wa kũdisperse andũ atĩ tondũ mũtiraiguithania. Na no waigire atĩ ũhoro wa siasa nĩ wĩciragia Raila makorwo me ndũgũ na Orengo na andũ arĩa angĩ, he kũndũ mehingagĩra makarũa haro ĩtarĩ onekana. No ndũkaga kũrĩa tũrĩ. No ndĩũkaga kũrĩa tũrĩ. What we are saying is, in terms of the kind of leadership that you're exhibiting, gũtingĩtuĩka andũ nĩmanjia kũnegena, andũ mariũragia ĩ nĩkĩ na that lady nĩ ũrarĩ harĩa ũraragia wa mabati, ũraragia wega ũhoro wa ng'ania morania kĩ ĩ mũtumia ũcio onekana frustrated, no nĩwe mũru, mũtumia ũcio nĩwe mũru, ũngĩona hĩtania na njamba ya wĩra, ndĩngĩkorwo njamba ya wĩra ĩtakĩhagia nĩwe. Don't lose those friends. Na ndirauga ũguo ngĩ advise mũndũ, this is unsolicited, gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte ndĩmũ advice. What we are saying is, ndĩrauga ũguo building on the fact that tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrenda andũ aitũ makaingĩra gĩthurano-inĩ blindly tondũ kĩama gĩtagwo njamba ya wĩra. Tũrenda andũ aitũ makaingĩra gĩthurano-inĩ kĩu makĩmenyaga twathiĩ kwĩnengera senator mwega, twathiĩ kwĩnengera MCA mwega, twathiĩ kwĩnengera governor ũngĩtũrũgamĩrĩra county itũ. Thibitarĩ icio tũraria ũhoro wa health, 98% of health is devolved. Facility wise, ũrore thibitarĩ cia county nĩ level 1 2 3 4 5, thibitarĩ cia national government nĩ level 6 na itikinyĩte ona ngwĩciria 10 Kenya ng'ima. Ya SHA nĩ insurance, nĩ marĩhi, no he mũndũ ũraingĩra wĩna mbia ciake ciringi 10, ciringi 15, ũngĩrĩhĩra cindano, Ũrabatara MRI services no ndarĩ na ciringi 27,000 iria ararĩhio na kũu private facility, no ena ciringi 7,000. Korwo facility yuma na MRI ĩna CT scan, mũndũ ũcio nĩ athondekwo. Korwo nurses na ndagĩtarĩ matigomete nĩ kũrakara tondũ ũramũhe mũcara rĩ, we wĩra waku nĩ kũgũrĩra andũ tũnyamũ anga tũtwĩ anga twĩrĩ tũndũ tũingĩ tũbani rĩ. What we are saying is turenda andũ megũka mena substance. Akorwo nĩ governor wĩna substance, ũtararora county in terms of term yake ya kerĩ, ũrarora county agatiga ta ũrĩa Kibaki ahanaga, atĩ ara serve term yake ya mbere with dedication, ate agĩciragia ũhoro wa term yake ya mbere. Reke tũtige gũdrive andũ aitũ through political party arrangements irama drive towards gũtũcokereria haha, promoting people to their level of incompetence. I think tũgũkorwo tũhĩtĩirie njiarwa na njiarwa. Nĩguo tũikĩrie rĩ, nĩ ũrarũgama? Nĩ ngũrũgama. Cokia. Ngũrũgama, no gĩtĩ kĩrĩa itangĩrũgama no kĩa woman rep. Ndarĩkia ũhoro ũcio, itĩ ciothe nĩ vacant 2027 kuma president So nĩ all the ihinda way. rĩrĩkũ rĩega rĩa kũndikĩria nĩ ũrarũgama, ĩ tondũ gũtikĩrĩ gĩtĩ vacant tiga iria andũ maikuĩte? Gwitũ Kana kwĩnakĩo. ta kĩu kĩa rũkũ arĩa makĩnominĩtĩtwo, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega nĩrĩ tũriugaga atĩrĩrĩ rĩnarĩ nĩrĩo waihũra ngenogio nĩ kwaria athiĩ arũgame, nĩrĩo mũndũ ũrarĩ bengi, nĩwe mũndũ ũng'ania, nĩrĩo wa mabati rĩngĩ nĩuma biacara-inĩ, nĩ rĩrĩ rĩega rĩa gũthiĩ kũrĩ mũingĩ kũmera rĩu kuma ũmũthĩ ndarũgama gĩtĩ? Ũkũ depend nawe na mũtaratara waku. Ririkana ona andũ arĩa marutaga wĩra wa thirikari maheagwo mĩeri anga 6 tu O 6 gũtiga months. Gũtiga Around wĩra February? Gũtiga wĩra wa thirikari. Koguo rĩ, the issue of na hĩndĩ ĩyo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ mara contradict ũrĩa ũreka, yeah? Koguo this thing ya kuga rĩu no mũhaka atĩ tondũ nĩ ũrarũgama ũtinde ũgĩũrũra gũkũ ũgĩkaga mĩnyonyo na managĩ rĩ, icio nĩ drama, nĩcio tũraiga nĩ cia gũteithĩrĩria ũpromote mũndũ ũtagĩrĩire. Na nĩ ndũrĩte njugĩte haha atĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩwe ũroka ageka mĩnyonyo function ciothe, gũtirĩ handũ aratĩra ona kũndũ kũngĩ arerwo nĩ neighbor gũkũ ti kwanyu. Ũkĩrire constituency, ũkĩrire wathi mwena ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ athire function yuma na hau ĩtamũkonie, no akaigua ũru mũno tondũ nĩ ahũthĩra ciringi 2,000 na ti gwake. What we are saying is onakorwo ti niĩ kana ti njamba ya wĩra, tondũ to mwaka tũkorwo twĩho rĩ kana twĩ itĩ-inĩ icio rĩ, we are saying andũ aitũ nĩ malan na mateithĩrĩrio nĩ anene a ciama. Me, I'm saying this with dedication. Anene a ciama rĩu manjie kuga atĩrĩrĩ thaa ici ũmũthĩ, tondũ andũ nĩ mararĩra. Nonire Limuru andũ makĩhũrwo na siwa na ngirithi, ona cira ũcio wĩ igoti-inĩ tũtingĩaria mũno, makĩarĩrĩria appropriation, budget policy statement anga appropriation anga ndũĩ, ona ndiũĩ nĩ ndũĩ, makĩarĩrĩria makĩdiscuss ya MDA. Nĩ twaria ũhoro wacio, ministries, department and agencies na kũrĩa nĩ county. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thiri ici ikoragwo kuo mĩtaratara-inĩ rĩ, andũ matirendwo mamenye maũndũ rĩ, nĩkĩ? Tũkauga atongoria aitũ nĩ matũteithie ku unravel maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ. Na niĩ no nyende kuona mũtongoria ũrenda gĩtĩ aingĩrĩte thibitarĩ ya kaunti akera gavana gũkũ gũtirathiĩ wega mũnene, kana tiguo? O ũrĩa ũranĩrĩra ũkauga kũrĩa nĩ kũraiywo rĩ, kũrĩa nĩ gwĩkire atĩ SHA ndĩreka atĩa rĩ, no nyende gũkuona ningĩ ũkĩingĩra thoko ũrie atĩrĩ, tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ na ndũrenda gĩtĩ kĩa atĩ gĩa kũndũ kũngĩ, ũrenda kĩa bũrũri mũgima including thoko icio, ũkoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atumia aya marĩrire ũũ? Nĩkĩ kĩratũma andũ aya matatũ marĩire thĩna ũguo? Nĩkĩ kĩratũma hawkers Nairobi, na nĩ tũĩ ũrĩa gwĩkagwo, there can be an arrangement ũrĩa hawkers mangĩrutaga wĩra kũrĩa kwagĩrĩire na mathaa marĩa magĩrĩire mategũtinda makiunangwo magũrũ. And we are saying this with a lot of nĩkĩ business people matũraga, nĩkĩ gĩkomba kũhĩagwo, nĩkĩ? We need to hear those things from our leaders. No itiũkaga hĩndĩ ya campaign. Hĩndĩ ya campaign nĩguo wonaga Icio maũndũ. No gaciũkaga Hĩndĩ ĩyo kana kana ihumbĩragwo nĩ rĩu rũhuho ciĩragwo rwa rĩu siasa. Ciĩragwo rĩu mwatũcagũra tũgeka, no mũndũ ũcio ararĩ o gũkũ no ndarĩ a visit thibitarĩ, no nĩ egũkwĩra ũrĩa ageka na thibitarĩ atuĩka president na maũndũ marĩa ageka. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte haha rĩ, ona arehitha na t-shirt ĩrĩa ĩkĩrĩte na iburi rĩa kĩama rĩ, brandĩtwo rĩ nĩ governor ũrĩa ũrarĩ kuo, arekĩra t-shirt ĩngĩ, no nĩwe ũkũrerwo niĩ rĩu ta rĩu thibitarĩ ĩyo mũranegenio nĩyo nĩ ngamake sure ĩna MRI, MRI, na mũndũ aheagwo mbeca every financial year, nĩ aheagwo mbeca, nĩ oyaga mbeca cia own source revenue, nĩ aheagwo mbeca ta Kenya Urban Support Program na iria ingĩ cia World Bank na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ, no ĩ haha ehumbĩrĩte ũguo na t-shirt ndakonekane na noyo ũrarĩ governor. What are you telling us? Tarũgama onakorwo nĩ ngũcoka njoke kũrĩ we rĩ, ũkĩũria oro kĩmwe, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ njega ya kũrũgama? Tondũ mũingĩ nĩ tũkũgeira mũno, nĩ rĩ njega ya kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twagĩa na kamũtaratara toguo woiga? Ona gũkũ nĩ nyonaga kwandĩkwo tũmarũa gwakuhĩrĩria gĩthurano kerwo rĩu kuma mũndũ ũrenda gatĩrĩ twambe agĩthiĩ akĩrĩkania na mũingĩ tũrĩgĩcoka angĩkorwo nĩ gũkiuma na gĩtĩo wakorwo nĩ ta andũ arĩa maruta wĩra thĩinĩ wa thirikari mĩeri 3 nĩrĩ wa mabati tũngiuga atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũthiĩ kũrĩ mũingĩ. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ specific time ya gũkũringana na mũndũ kĩũmbe strategy yaku ũrenda kũmĩthondeka atĩa. Ta rĩu ũngĩrora the last general election, president yambĩrĩirie campaign ciake 3 years to election, anyita. Koguo rĩu nĩkĩo ũrona ona thaa ici tondũ kaũndũ kau arĩ onako rĩu nĩ acokete rĩu ngari igũrũ gwĩka campaign, tondũ ũngĩrora kinya ũngĩrora reason yake gũkorwo rĩu hihi na nĩ tũrauga nĩ tũramwĩtĩkĩra mũno Mount Kenya oke acere. Ũngĩrora project iria arokire kũhingũra Mount Kenya rĩ, gũtirĩ project cia hĩndĩ ĩno yake. Ta rĩu ira nĩ arahingũrire tuition block in Laikipia. Tuition block waihũra no ĩhingũrwo kinya nĩ the teacher on duty, ti ya gũka kũhingũrwo nĩ president. No anyita nĩ ũkũrora ũkona akorwo nĩ ta kũrĩa Mathĩra project iria tũrona kũu cia bara rĩ, nĩ iria ciahetwo tũgĩaka tũgĩakĩrwo bara ya Keno Marwa, nĩ iria twaheirwo ta CSR. Rĩu nĩcio ũrakora rĩu compensation iria ciĩkĩirwo korwo nĩ cia Karĩndũndũ, korwo nĩ ya kũrĩa ũgĩthiĩ Grand Kago, bara icio ciothe ũrona igĩakwo thaa ici nĩ hĩndĩ irarĩka, ciarĩ hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa no Kenyatta ndarĩ na principal ciarĩ assistant wake, ndarĩ deputy wake. Ũndũ ũyũ rĩu tũkĩaria ma Waihũra rĩu rĩ, wamũrora hĩndĩ ĩyo ndendaga ona ũkĩigua akĩaria rĩ, ndendaga kwĩnyitithania tarĩ thirikari-inĩ ĩyo, ahanaga ta mũgeni. Tũranyitana, ahanaga tarĩ mũgeni. No rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, project iria ciothe oka kũhingũra Mount Kenya rĩ, nĩ project iria ciarĩ na kũrĩa thutha, nĩ project already ciathiaga na mbere iroka kũrĩka. Gũtirĩ project ona ĩmwe. Ta rĩu nĩ ndĩraririkana rĩrĩa ndĩrarĩ director wa Tana, nĩ okire Mathĩra rĩrĩa rĩarĩ mũico gũka Mathĩra, it was on 16th February. Nĩ okire kũu na agĩtwĩrĩra, hĩndĩ ĩyo ndarĩ director, agĩtwĩrĩra kodi ya wonyo na agĩtwĩrĩra kandi ya maguto, akiuga nĩ agũtũhe mirioni 100. Harĩ na Sagana restoration project ĩyo yahetwo 900 million na nĩ yarũgamĩte. Akiuga rĩu nĩ tũrathondekire, nĩ tũraririe wega, nĩ tũrabangire maũndũ maya na contractor nĩ aracenjirio na mĩeri 3 contractor mwerũ nĩ agũkorwo kuo. Mama na akiuga nĩ ngũcoka after mĩeri 600. Rĩu nĩ tũthiĩte mwaka na mĩeri 8 gũtirĩ ũndũ mwambĩrĩrie, gũtirĩ ũndũ, nothing, gũtirĩ ũndũ tuonete. Tiga rĩu bara icio rĩu ũrona igĩakwo icio ciarĩ cia CSR, na nona CSR ti kuga atĩ nĩ mbeca, nĩ yarĩ compensation ya bara ya Keno Marwa, na nĩ bara we twahetwo bara nyingĩ tondũ nĩ ya affectĩte andũ a Mathĩra gũgĩakwo bara ĩno ya Keno. So warora maũndũ macio mothe rĩ, ũkona president nĩ agũcoka acoke agĩrwo acoke harĩa to the drawing board, ndakambe kũingĩra mood ya campaign. Arĩa marenda itĩ tondũ nĩ magũkĩingĩra rĩ, we nĩ athurirwo nĩ acoke wabici arutĩre andũ wĩra. Arĩa marenda itĩ ta wa njĩra wa mabati rĩ, ithuĩ no tũingĩrage o mdogo mdogo tũgagĩthiĩ tũgakĩaria na andũ hapa kule na tũmenye nĩ atĩa. Twambe tũingĩrie orio kĩũria kĩa nwandĩkaga aroigire atĩrĩrĩ, mũndũ eterere rĩrĩa aheanire ngerekano yarĩa ya mũthuri ti Koigi wa Mwere athiĩte gwĩ Kĩbakĩ e mũrakaru nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩra ũtararutwo, atĩ Kĩbakĩ akĩmwĩrora Koigi agĩcoka akĩmwĩra rĩu ũrĩtuĩka president rĩ nĩũrĩmenya ũgeka macio. Atĩ nĩkĩo mũndũ athanaga mĩaka 5 wathane ũrĩa ũkwenda. Tũgĩcoka rita rĩitũ rĩa mũico tũkũrania atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma project nĩ mamataga gwakinya hĩndĩ ya campaign. Maũndũ maya nĩ mamataga atĩ kana nĩ rũhuho, kana bara nĩ irakwo, kana itirakwo, kana andũ mara ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩkĩ gĩtindĩkaga andũ ũhoro wa gũthiĩ gũikia kura? Nĩ ngũria wa mabati atĩrĩrĩ, gũkũ kũragĩtuĩka andũ arĩa nao mataragĩ support thirikari hihi maendeleo makorwo nao kwao makerwo gũgũgĩthiĩ ũguo. Ĩ gavana MCA angĩhandĩrĩra gavana rĩ, kũrĩ kũmwe njiguaga athiaga agasupport ũrĩa warĩ namba 2 kana akoima maendeleo nawe, kana bara atĩ ĩgoka ĩkarĩmwo kwanja rĩu kurĩte gũgatũmwo gatinga gagoka gakenjũrũrũkia gwacagacai. Ũkaringwo. Ũkahũrwo nĩ andũ ĩ, ũgacoka ũkaehe. Rĩu nĩ tũkwaria maũndũ ta maya rĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩka kwa ihinda tarĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda tarĩ haria twĩna Wanjĩra wa Mabati na ningĩ wakiri Sharon Mũnyui thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Harĩa andũ maranjũria Njenga ĩkũ, Njenga ĩ rũtha. Njenga rĩu nĩ mũthuri abatiĩ agathiĩ akarĩa indo ciake kahora, acoka ona kũrĩa mweri 21 mweri ũyũ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya. Ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia, ũngĩcokereria rĩ, tũtirĩ tũrambĩrĩria ona kuoithio kura, onakorwo nĩ tũgũkorwo twĩna IEBC ngwĩciria kahinda-inĩ ka mĩeri ngwĩciria igana ũna, tondũ no nginya marĩtwa macio marĩgĩthiĩ kũrĩa mbunge, process hihi cia gwĩtia ũhoro wĩgiĩ kũ defend budget na maũndũ magĩtiganĩte. No rĩrĩ, wa Mabati, gĩthurano gĩkĩ twĩrĩga rĩ, mwena wa Azimio mahotirwo tu na kura kĩndũ 200,000, koguo mwena wa Kenya Kwanza marĩ na 7.1, mwena wa Mũnyui marĩ na 6.9, no kũrĩ andũ 8.4 million Ndaikirie kura. Mataumĩrire gũikia kura. Tuge andũ acio 8.4 8.4, ndarora rĩ, ndamba ngekĩra kura cia Gen Z acio matiaikirie kura, and I can almost bet rita rĩrĩ akorwo kũrĩ andũ magakorwo magĩ participate gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kuo nĩ Gen Z, and we have many of them, na twĩna andũ angĩ aingĩ makoragwo kũu ũguo. No rita rĩrĩ rĩgakorwo rĩ njuge ta support Mũnyui, njuge nĩ twagĩrĩirwo kũrora tũkona tũtiagĩrĩirwo gũthiĩ na emotions gũikia kura, but kũrĩ na atongoria aingĩ mũno bũrũri ũyũ mangĩtongoria bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩire, na ndigwĩciria na marakara macio nomo magũtũma andũ makoimĩra. Nĩ tũranindi gwĩkwo atĩ kidogo tũgakorwo na tũmarakara kidogo nĩgetha tũhote gũthiĩ kũingata mũndũ ũyũ, na tũrehe mũtongoria mwega ũrĩa ũgũkorwo agĩciria ũhoro wa andũ, na atongoria mekuo aingĩ. Ta herĩ. Ona twambĩrĩrie na Riggy G mwenyewe. Na Riggy G onake ti atĩ nĩ augĩte ndakarũgama, to be honest, onake no akorwo ballot-inĩ ya presidency. Tahe ũngĩ. Twĩna Matiang'i, twĩna Kalonzo. Aroiga Matiang'i. Yeah? Matiang'i arĩa arauga. Ndarakikia tũmĩario ũguo hapa kule na agagĩtũma andũ ake, but then we have even Kalonzo. Twĩna andũ mangĩtũtongoria, to nginya tũkorwo na, we have quality leaders. No kĩũria nyonaga rĩmwe ta tũrehenia atĩ 8.4 tarĩ o Gen Z. Mũndũ wa Gen Z ana mĩaka igana? 18. 27 up to From 27. 18 to But 27. ũngĩrora Acio nĩ gĩthurano rĩ, mũndũ wĩna gĩbandĩ. But ũngĩrora rĩ, matioete, ndigwĩciria aingĩ nĩ moete kura, tondũ mũndũ wĩ maybe 20 na twathuranire rĩ 2018, nĩ andũ acio na matioete kura. Most of them Gen Z mena kura, mena, sorry, mena IDs. Koguo nĩ Koguo no makari. moire kĩahingũrĩrwo. Ĩĩ, no moire kĩahingũrĩrwo. No Na nĩ no nĩ kuonania atĩrĩ kũrĩ nĩkuo andũ mataparticipataga. Mataparticipataga. Yeah, they don't So participate. andũ acio maga kũparticipate Our nĩkĩ? O ũrĩa marĩ. Our youths, most of our youths kinya kũrĩa mashinani, they do not participate, no nĩ maplayaga a very big role ithurano-inĩ, nĩ maplayaga a very big role, no rita rĩrĩ rĩ matiga play to a big role ya gũthiĩ gũ-convince andũ na gũkorwo campaign-inĩ. They will also go to vote, nĩ magathiĩ gũikia kura cause they need, no nginya mecirie ũhoro wa future yao, and the only way mangĩ guard future yao nĩ ya wa mbere kũingata president ũrĩa twĩ nake thaa ici. Koguo so you are convinced atĩ Gen Z mena marakara marĩa mwenamo? Gen Z mena marakara, tondũ nao rĩ, nona rĩu most of the Gen Zs amwe matirĩ cukuru nĩ ũndũ wa school fees. Two, Gen Z nĩo makoretwo makĩũragwo. We've lost over 80 Gen Zs, maraabductwo magathi makoragwo nĩ thirikari ĩno. Nĩo marathimwo nĩ thirikari gũkĩra anybody else. So Koguo marakara nĩmũrona ta macio rĩ, marĩ na nĩ ũraiguire representation ya- president akiuga atĩrĩrĩ, president akiuga rĩu nĩ kũrastopirwo, nĩ araririe gũtigũkorwo na abductions ingĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ aramenya Ona ndigwĩciria ona nĩ araugire pole harĩ arĩa moragĩtwo. Nĩ aramenya kũrĩ families irarĩra nĩ ũndũ ciana ciao nĩ cianyitirwo na ikĩũragwo. You understand? Na kwĩrwo na kanua rĩ, thaa ici gũtirĩ ũndũ tũngĩtĩkia president akiuga. Aiguaga tũmũthoma ũkona no maheni. Anything arauga tũrona no maheni. Tondũ gũtirĩ ũndũ ugĩte ũkahinga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mũnyui, na no nyende ũnjokerie 8.4, tondũ ndaneũria, tondũ ona ndĩraroria gĩthurano kĩa Nigeria kĩrĩa kĩrĩga Tinubu akĩhota, ũgakora ngwĩciria more than, I think, 70 million anga matiaikirie kura. Ũgakora nĩ andũ ngwĩciria only 35% maumĩrire anga wĩikie kura. No nyende ũnjĩre andũ aya 8.4 makoragwo marĩa two. President nĩ erĩga kũgweta kaũndũ na ndiũĩ kana we no akanyitire, na ndiũĩ kana wa mabati nĩ akanyitire, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo makiuga one term president. Aracokerire akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ thurĩtwo maita matatũ, niĩ ta mũmbunge mĩaka 15, ngekĩra mũthuri ũyũ tũgathurwo nake President Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, ĩyo nĩ mĩaka igana rĩu? 25. Na rĩu nĩ niĩ president. 30. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie atĩ gĩthurano gĩkĩ twerekeire kĩna ũtiganu na ici ingĩ ciothe cianahĩtũka? Mũnyui, ĩyo nĩ statement harĩ mũteti abatiĩ kũmĩnyita seriously? Nyambe njuge, mũthuri, gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akauga niĩ nĩ ngagwa. Niĩ ona niĩ ndirona gũgĩthiĩ wega, andũ aitũ, na ingĩkĩgwa rĩ, tũtigagĩcemania harĩa nduka-inĩ haitũ harĩa tũgĩcemanagia. Njamba ĩtagwo mbũrũ ya kũrĩa igegania hetagwo ndonyero, tũtigagĩcemania ndonyero. You don't do that. Na to be fair to him, nĩ ũraririkana interview ĩno arekire, nĩ araugire, niĩ nĩ ngũruta wĩra, raia yona ndaruta wĩra mwega nĩ geka atĩa no ĩngĩona. So basically aracokeria ene kura. Rekei tũtige kwĩhenia, ene kura nĩ raia. Na William Ruto rĩrĩa acindire presidency rĩ, and I repeat here without any fear of contradiction, ndarĩ na IEBC commissioners. Ndũngiuga atĩ nĩwe warehete commission ĩrĩa yarĩ ho. In fact, President Uhuru Kenyatta and Raila were so confident atĩ IEBC yo mena control, and I will tell you why. Mĩeri 6 mbere ya Chebukati kũinũka January ĩrĩa inũkaga rĩ, 6 months before, 6 months before, President Uhuru Kenyatta nĩ arĩ na hinya wa gũthondeka selection panel. Aya matarĩ maraima matigĩtie mĩeri 6 mainũke, commission erĩ na Chebukati chair, arĩ na hinya wa kũma replace, akorwo na andũ designate commission erĩ na chairman designate, magoka gũtuĩka sworn in, maikarĩre gĩtĩ mũthenya ũrĩa Chebukati akaima, because that's what the law says, atĩ mĩeri 6 mbere ya mũndũ aume, akorwo tamu yake ĩrathira mũthenya mũna, president ena hinya wa kwanjĩrĩria process ya kũmũreplace. Now matiekire ũguo, so it means o marĩ na confidence me sawa mwena ũcio. Ruto became president without commissioners, without the chair of IEBC. Whether nĩ tugaga nĩ makĩmenyanire nĩ mekire atĩa rĩ, it is nĩ wega kũririkana atĩ Chebukati arĩ wa ODM, ona nĩ arũgamaga na ODM. MP. So angĩkorwo ũcio ti wa Raila, ndikĩũĩ nũ wa Raila. It was a good opportunity to me season, na ndĩraigua ndĩ disappointed atĩ we are focusing too much on the human aspect ya IEBC, atĩ nĩ andũ tũretha chairman, commissioner. No rĩu andũ maigire ũyũ nĩ mwĩhia, ũyũ nĩ mwĩhia biũ, ũyũ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ, no gũkorwo nĩ gũkorwo njera. Nĩ ũraiguire rĩu that conversation has come. Ĩyo ĩrehaga credibility issues thĩinĩ wa ithu andũ arĩa moka matuĩka commissioners, tondũ andũ mathitũka o rĩmwe maririkana ĩ kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ, no gũtuĩka commissioner itoaine na commissioner nĩ ngathiĩ wega. It is my considered opinion atĩ technology nĩyo ĩngĩratũcĩvire kĩũndũ gĩkĩ. Mũthenya ũrĩa tũkagĩa na technology ĩrĩa yagĩrĩire, na ti atĩ tũtirĩ already, nĩ twĩkĩraga biometric. BVR. BVR. Angĩkorwo kĩara gĩaku gĩtiyagwo rĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ ugaga ciara ciake nĩ iroirwo iratukanio, iratuĩka atĩ nĩ ciahũrwo maita mana aravoti rĩ, yet nĩyo yagĩkũ identify na wathiĩ wa voti rĩ. Rĩrĩa kũrarĩ na issue ya transmission, gwatuĩka form ĩrĩa yatũmwo rĩ, yatũmwo nĩ yagĩtuĩkĩte na issue atĩ he handũ ĩrakinya ũguo ĩkagarũrũka, ĩkamba ĩgacoka kũrĩa kumĩte, ningĩ ĩgoka ningĩ anga ĩ PDF anga ĩ ndwĩrĩ, but the courts decided is determined gũtiarĩ ũndũ ta ũcio. Angĩkorwo nĩ tũra deploy technology rĩ, na korwo twĩna indo mũnene, tũngĩathiĩ bũrũri wĩtagwo Estonia. Estonia Mahũthagĩra technology, they are the most advanced ũhoro wa ithurano, na reke gĩkwĩre yao nĩ advanced. Andũ aya tũraria ũhoro wao 8 milioni no korwo nĩ voter apathy, ũkaigua, "Ah, ona ndathiĩ kũvoti nĩkĩ na nĩguo ona ũyũ ahana ota ũyũ, ona ũrĩa ũngĩ ahana ota ũrĩa ũngĩ, ona ũyũ nĩaimire agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ akĩjoini ũrĩa ũngĩ, magũtũra ũguo o ũguo tũraiga, ona ũyũ acinda rĩ, nĩ maroneka nĩ makanyitana." No ũkamboeka ũkaiga, "Ndigũthiĩ, reke ndikwenda kura yakwa ĩgaturanĩrwo na ũcio." No korwo wĩ nyũmba ũtuĩke no kũigĩrĩra kaũndũ gaku rĩ, technology yaku voti wĩ Atĩ ndĩ mũciĩ. haha Na nĩ ithuĩ ũikie kura na wĩnjĩtĩkĩrie Ũthure president waku. Na wĩtĩkĩre hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ ne Mpesa, na nĩ wega ndakĩmĩgweta, no nĩ mwame advertise koguo ndigwĩciria nĩ ũndũ mũnene mũno. Mpesa is a safe platform. Mbeca ciaku na ingĩũra, nĩtũmenyaga nĩ ciora na mũndũ ũcio tũgathita kana igaribacwo kana igeka atĩa. Even in Estonia gĩthurano kĩao wĩtĩkĩrĩtio kũvoti kinya maita matatũ, kinya maita mana, tondũ no korwo nĩ wa influence nĩ ũyũ, nĩ wamwĩra niĩ wavotĩra nga nĩ wĩka nĩ wavoti, no nĩ wericũkwo, ningĩ ũkavoti rĩngĩ, ningĩ ũkona ndũnathiĩ wega ũkericũkwo, ĩtaragwo ya mũico. Ona ũngĩthurana maita 10. Ona ũngĩthurana maita marĩa wathurana, ĩtaragwo ĩrĩa ya mũico nĩyo ĩkaũntagi. Na na metro technology, blockchain technology ĩgũtũma ũmenye kura yaku nĩ yatarĩka. Mena process ya technology ya encryption atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya we wavotĩra ũ, koguo matikuona atĩ ũyũ nĩ Nderitu Waihũra na avotĩire ng'ani ũtũrĩa victimizĩtwo. That technology is available in this world. Ndĩ atĩ na nĩ twĩkaga tũthiaga kũu kũrora kũrĩa ballot irekĩrwo atĩa, anga nĩ kũũ nĩ ndũ irekwo atĩa. If na nĩ tũcokere haha, angĩkorwo tũthondekeire mbeca gũkũ for as many years as we can remember, na tuthiĩ twatonga nĩ gũthondekera mbeca gũkũ atĩ na tũkaigua kana ona ndirĩ ndaigua mũici ũthire agĩra mbeca icio ahũthĩra rĩ ya, then twĩna Mpesa rĩ, na nĩ tũrahũthĩra biometric kũvoti rĩ, na nĩ tũreka nyamũ itũ ya gũikia kura, gũcitwara kũrĩa, transmission nĩ ĩrekwo electronically rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtigaraga gĩkĩ nini atĩ tũtingĩhe Gen Z kanya ga kũvotĩra kũrĩa mũndũ arĩ na kura yake count for something? The reason is tuwe turenda gũcoka rudimentary stage, period, atĩ tũracoka kũrĩa tũcokete na thutha rĩ, nĩ ta hĩndĩ kĩrĩa yanjia kĩrĩa twanjia rĩ evolution rĩ, nĩ tondũ nĩ twendaga kwagania ithurano. We have an objective, a clear objective, atĩ kũngĩoneka kanya ga kwagania ithurano rĩ, nĩ tũkwagania. Tũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka ithurano nĩ ciarĩka tũtegũcaitĩrwo IBC nĩ igoti every time, IBC, IBC, IBC. If we deploy the right technology, voting turnout, voter turnout ĩgakorwo ĩ 95%, na ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩega na legitimacy na kũigua wĩiganĩire nĩ andũ arĩa makũhe kura ta andũ arĩa Wenda ĩtuĩke maingĩ kumĩra. Paperless. Ona nĩ tukanio, ona hingũra polling station, it's okay. No andũ aingĩ rĩ, mangĩenda gwĩka atĩa? No ũgĩe na backup atĩ no harĩ ho paper, the paper voting, but ĩrĩa nene rĩ, nĩ ĩno tũra support. And it can be done. Atĩrĩrĩ, tondũ twathiĩ wanjĩra mabati ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, heo he mũndũ twĩrĩga kwaria nake, na nĩkĩo ndirĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kwĩna ũndũ mũnene atĩ IEBC tengĩkorwo ĩrĩ na ũtiganu na iria ingĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona yeragwo atĩ gĩthurano gĩathiragĩra kũ, gĩthurano gĩathiragĩra kũ? Polling Polling station. station. Yeah. Anjĩrire atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩma, Form anjĩrire 34, atĩrĩrĩ, 34A. na ti mũndũ mũhũgũyũ wa mabati ũigue haha, anjĩrire werĩ we nĩ aikirie kura 13 mũnyui. It is possible. No ndĩra No rĩrĩ, no igĩ capture rĩrĩ haha aikĩria kura, nona haha ndũĩ bata nĩ ituĩke polling station rĩ, kwa mũhiano nĩ kura cigana? Nĩ kura 500, ĩtiguo? No nĩ no nĩ ciandĩkwo hau, koguo form 34A ĩgĩtũmwo na gũkũ rĩ, ĩna kura ciake atĩ we mwene ndiũĩ kana nĩ ndiro. Maũndũ macio nĩ mekĩkaga kũringana na current system ya gĩthurano. No akwĩrage njera citũ kana arĩ o gũkũ akĩũrũra. Arĩ gũkũ wanjĩraga niĩ nĩ ndaikiriirie nini na niĩ ndikarokerwo, niĩ nĩ wĩra wakwa ndĩraruta atĩ nĩ gũtũrania atĩrĩrĩ, lessons learned, atĩ andũ mareciria ta kwĩna kĩũndũ kĩnene, na ũngĩrora ũguo wagweta, matira emphasize mũno ũhoro wĩgiĩ technology. Ũguo wagweta, ta rĩu ta SHA, maita maingĩ ndaroraga ngona atĩ nĩ bandwidth, kwĩna andũ 18 million, hihi ũhoro wĩgiĩ mũtambo rĩ, highway ya gũkua data yakorwo no ũngĩrora ta Mpesa rĩ, ĩbuildĩtwo more than 20 years ũngĩrora. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, twĩna capacity wakonta mabengi mothe, kana nĩ pesa link, kana nĩ pesa pa, ũngĩcitara ciothe mbeca ciothe, rĩu ũyũ angĩona ta gathuti karĩ koru no ahenũkĩrie indo tũikarĩte thĩ haha, no twathiĩ bengi ahenũkĩrie indo nyone nĩ ndagĩa na thuti njerũ. Tũraga gũthurana na njĩra ĩhana ũguo atĩa, kana hihi kũratigwo mathenya nĩguo andũ makaikia ũrĩa mekwenda Course, of na course. ungumania? We reke tuge mũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ akũhenirie mũno. Niĩ ndikwaria ũhoro wakwa niĩ hakwa, tondũ ona niĩ ndiamenyire ũrĩa gwathire. We ũrĩa wagũire ndũĩ? Ndiũĩ, tondũ ndarĩ mbere until 2 a.m. Ũraria ndiũĩ. ti nomination, ũraria gĩthurano kĩrĩa Ndaria ũhoro wa kĩnene. Gĩthurano kĩnene. Niĩ ndikwenda gũcoka hau ĩ, no reke tuge we ndiũ ũrĩa gwathire, na niĩ ndiendaga gũkorwo mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ kũiywo ndaiyirwo. Ca niĩ nĩ ndagũire. No ũrĩa wagũire ndũĩ? Ĩĩ, tondũ up to 2 a.m. Warĩ mbere. Ah, ta kwaga bata hatigaire polling station ithatũ. Wakoretwo ta kura cigana? Twatiganĩte na kura ta 450 polling station ici Ithatũ. Ithatũ. Ndiũĩ ũrĩa athire na waihũra, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Ũkĩgwĩrwo. Na ndarĩ pregnant. Rĩu ngĩrwo ũhingo ai mũratara mũkona ũrĩa gũthiĩte. Ai, we atiarĩ ũhoro wa ithako. Koguo niĩ rĩ, ingĩigua ũhoro ta ũcio ũrauga he mũndũ wakwĩrire ũguo rĩ, I would never say no. Anything is possible in this country. Koguo na rĩu no amenya harĩa Ũngĩ expect kĩ, tondũ rĩero tũrĩ gũtirihanaga tũtinarĩkania wega rĩ, we mwene, tondũ ndaigua ũkĩgweta gweta to ũngĩenda kũrũgama gĩtĩ rĩ, ĩno IEBC ĩrathondekwo haha rĩ, ũngĩenda ĩke atĩa mũgarũ na iria ingĩ cianakorwo ho? Niĩ ingĩona mũno mũno tũkorwo tũkĩ embrace technology, tondũ hakinya nĩ harĩa ũguo hagũthiĩ gwĩka atĩ ndagĩka, na nĩkĩo ndĩrarigwo confidence ĩmwe ĩna atongoria amwe me mwena ũyũ wa thirikari rĩ, na mũndũ nĩ arona biũ ground kũrĩ kũmwe tũrauga gĩtĩ nĩ vacant, ta Mathĩra tũrauga nĩ vacant, sorry to say, no nĩ ũraga confident ĩna mũndũ ũrĩ hau ũkarigwo ai kaĩ gũgathiĩ atĩa, karĩ atĩa ũĩ tũtoĩ, you understand? Warora ũkona harĩ kaũndũ hihi gagĩbangĩtwo tũtarĩ tũramenya. Rĩu tũngĩ embrace technology, gũtuĩke gũtirĩ ũhoro wa gũikia. No rĩu warora na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noguo gwathiaga, no gwacoka gũgatuĩka anga mĩtambo nĩ yeka atĩa? Nĩ yagwa. Nĩ yagwa, na kũrĩ andũ mataikĩtie kĩ mataikĩtie kura. Rĩu hau nĩho hokaga kamũthako kau normally. Haha atĩ wĩ mũritũ na watigara wĩ mbere. Ona nĩ kura twataraga, twaikarĩte handũ hetagwo Omega Karatina taũni, Karatina taũni. Tauga ũhoro tũgĩthiĩ gũtiriha. Niĩ ngwenda ku my parting shot, waihũra, nguga atĩrĩrĩ, ũnjokerie kĩũria gĩkĩ nawe, tondũ nĩ wagĩtũria ciũria nyingĩ. Ndereba wa ngari aikaraga ĩ ndaikara haha mbere? Njũria harĩa njikaraga. We wĩikaraga haha mbere nĩguo? Njikaraga mwena wa ndereba. Ndĩrauga ũgĩtwarithia as a driver, as a driver. Driver seat. Driver seat. Wa meri onake aikaraga harĩa mbere, tiguo? Ona wa ndege aikaraga mbere, ona wa tuktuk. No. Nĩguo? No meri ndirĩ ndatonya. Ĩ, noguo niĩ nĩ ndonyete. Ĩ wa mũgithi, mũgithi ndũngĩkorwo ũtatonyete. No Ndereba, tũraria ũhoro wa ndereba. Gĩa 13. Ĩ, tũraria ũhoro wa ndereba, tiwe ta mũndũ Akoragwo harĩa ũkuĩtwo gĩtĩra-inĩ kĩa mbere. Harĩa Driver mbere. seat. Ĩtiguo? No rĩu rĩ, ĩ ndereba wa huirumbaru akoragwo kũ? Akoragwo thutha. Nĩma no kũria ndĩroria kĩũria. Ndikoragwo Ndiuma na ũru. Ndikoragwo na huirumbaru. Ndiuma na ũru. Na rĩu rĩ, tũgĩtige kũria ciũria nyingĩ mũno, tũkĩũria ũhoro wa economy rĩa bũrũri ũyũ. Ĩ nĩ twarũmĩrĩire Asante. huirumbaru waihũra. Rĩu nĩ tũteithio tu, Ngai no ũrĩ tũteithia bũrũri ũyũ, Asante. nĩgetha maũndũ maya tũkoretwo tũkĩona, abductions ithire, SHA ĩrute wĩra, pending bills irĩhwo, nona maũndũ macio mothe. Ngai atũiguĩre tha. Na Asante nĩ thengio sana. mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka, na nĩ njũĩ nĩ mũramicĩte mũno na ũngĩthirie Njenga. Thank you mũno. Thank you. Njenga o harĩa ũrĩ, ona njĩra cia mĩtambo ũcio etagwo wa njĩra wa mabati nĩ gwĩtũcereire. Ningĩ mũthuri ti Mũnyui, hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kĩa ũhoro ũguo tũrauga atĩ outcome might be the same akorwo hihi technology ndĩgũtuĩka ĩ-embrace na embrace toguo wagweta wauga nĩ Estonia kana? Estonia. Estonia. Yeah. Ndamĩthoma thoma handũ ona merĩga kũgĩa na gĩthurano ngwĩciria mweri wa gatatũ ndona na nĩ Europe. Yes, it's in Europe. Ti kũndũ atĩ ũrathiĩ ũgetherere atĩ rungu rwa rũrĩrĩ kana kĩ, nĩ bũrũri wĩho established. What we are saying is gĩthurano nĩ kĩa bata. No andũ aitũ matikariganĩrwo atĩ cycle ya gĩthurano nĩ every 5 years. Mũtikaingĩre ithurano-inĩ mũrakarĩte. Rekei tũingĩre ithurano-inĩ gũcagũrana wega. Nao andũ aya mararĩra nĩ gĩkaiywo rĩ, ene ciama rĩ, nĩ mahe andũ ao kanya ga gũcagũra andũ arĩa kana kwa nominate andũ arĩa mekũheo tigiti makamarũgamĩrĩre na njĩra ya kĩdemokrasia, tondũ hau nĩho mathĩna marĩa maingagĩrĩra. We ũkĩenda equity wagĩrĩirwo nĩ gũka na moko matheru. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũrenja justice no ũroka na moko mena gĩko. We angĩkorwo nĩ ũretigĩra kũiywo na kũrĩa rũgongo rĩ, nawe tiga kũiyithia andũ arĩa angĩ gũkũ thĩ, ũtũheage andũ mara promote to their level of incompetence. Peter's principle. Thengiũ mũno tumana wakiri Charles Munyui na Wanjĩra wa Mabati arĩ MCA rĩngĩ akĩnjĩra atĩ no ararora ũrĩa maũndũ makĩhana hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 kũrĩa tuĩka president agakorwo agĩũka mwena wa Murang'a. Nĩ ngũkorwo ngĩrora hihi kũrathiĩ atĩa. Andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ Nyĩrĩ yanarĩa Kiambu marĩte merĩ atĩ wagũkorwo hihi atĩ ona Murang'a nĩ gakorwo na presidential candidate. Niĩ no kũigua ndĩraigua oro ũguo ndeto ndũĩ ndĩkĩrĩ gũkũ riko. Kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:8 ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka ona ma gĩtĩo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:8 na gakĩra andũ mũkĩhande. Rĩu nditinda ngiuga ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ ĩyo, no ũkĩhande wenda, no no ũhande colored fruits, wakorwo ta macio ũhandĩre twana tũu twaku macungwa na maovocado ona pomegranate, kĩndũ ta kĩu ũguo, kĩndũ kĩega na gatimũ hau ũhande mbura ĩno ndĩgakiure. Na mũndũ ũkũhota kũgetha maĩ, getha tũmaĩ twaku twa gũtũmĩra. Mũndũ ũkũhota kũgũra gatangi, ũgũre gatangi, to nginya weterere thirikari, ũgũre gaku ka maĩ maku ma ĩni wakorwo wĩna handũ ũngĩea weye maĩ moke maikare hau nĩ ũkamahũthĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa. Macio nĩ maũndũ makwĩgiĩ we mwene, macio ti maũndũ atĩ no nginya ũteithio nĩ andũ arĩa arĩa nao mekũhota kũhanda, methe gĩkũnia, mekĩre tĩri mwega, mekĩre manure, forest soil, ũcoke ũhande thibinici. Thibinici itakĩrĩ cia thirikari, nĩ ciaku kana cia kaunti, icio nĩ ciaku mũrarĩa. Maũndũ ta macio. Mũgĩe na mũthenya mwega. Ngai wa muoya mwene.